na ona magakiganira tondu ni maronaga wira uria turaruta ni wira wa ruriri na rari wira mwega ona inyu tukamucokeria ngatho muno muno especially inyu mugikoragwo mu station ici ciaragia rugeno itu aria muratuteithagiriria gututeithiriria campaign gututeithiriria gukinyia miario iria turariria andu ikamakinyira na njira njega mugakimura ngatheti uria kuragithie kuria matura-ini na ngicokeria muikari wa Karau ngatho muno nie ta mutongoria muthure kuma Nyandarua. I think Thursday night or rather like njuge muthenya wa Thursday wothe was one day that itakariganirwo muthenya oro nomwe ngwiciria ndi mundu muteti mwithi tondu riu ndi miaka 35 so ndi muteti mwithi no kiundu kiria ndonire Karau na ndaturite njirite andu itu a Karau hari gitumi kiria gitumaga hingo ciothe turirikane kibibiri ni undu wa githurano giekirwo September 1995 yes na ni ndari na miaka 4 no nginya muthe ndeheana ta mundu wari kuo tondu turari handu haceke muno gatonya wa Mbogua muciĩ gwakwa gwĩtagwo Mugumo wodi ya Rurie na muciĩ ucio wa Mugumo ngwĩciria andũ arĩa mokĩte kuo niĩ tũkorana na maitho aikia akura a Karau makĩria ma 50,000 kuonana na maitho hakwa tondu nĩndendaga mundu agithie githurano ri kuringana na tukicindite na Rigathĩ wa Gachagua ri uria tukwira nyumba itu ri nindiendaga mundu agithie ndakanahingicike ni itua riria eguthie gutua bara ria rari Karau ri ndirari bara ya Samika Mugocio arahotire magicindana mwanake ucio wetagwo Mucina in fact acio riri hati handu marokea well Samino mundu kiendetwo muno ni andu tondu akiri okuo RMCA agicoka agikoro akiri candidate wa UDA that time no bare rari kwira ria Ruto agicindana ruriri rwitu tondu ungirora miario yake na mikire yake ya maundu na maundu maria maingi araragia ri arenda prove a point ati ruriri ruru ona ruri rakarie muno ona ruri rakarie muno ni nie ri ona rukiugaga ni rwa one time ri ni ndera uprovera nduriri iria ingi ati andu aya ungimahe mbeca gutigindu matangikuhe anike waiguire ciugo nditu muno ikiugana ni uraciguaga ona ikigwetwo kuria ati mugikuwa hana kigo we ita gukigweta haha mitambo-ini no ndu ucio ni ikirega na kugweta ndaiguire andu enyewe ya Karau makiuga tutirikio no waugire tutire maraya kogo ciugo ciumite ku ciugo ciumite kwi mutongoria umwe kuhiriirie William Ruto muno itagwo Oscar Sudi na no akamenya taru ni ingiaria ri ciugo ciakwa itigiko irahianirie na cia Rigathĩ wa Gachagua tondu ikoragwo nake no igire no cigitambanio tondu no uria mundu akiguite na no wega muno akiugire mbere ya githurano tukimenye uria aragitwiciria so nie ni kwenda gucokeria muikari wa Karau ngatho muno muikari wa Karau aratuheithirie gitio tondu Nyandarua areheithia gitio we mwenyewe tondu aikirie history-ini ya bururi miaka mingi ni gukorwo agithomwo ati ni ageririe gutindikwo na njira nene muno ona utuika 1995 ni agitindikitwo muno ri na gucokia thutha hanini actually ndakonda yoria niki giki gikoragwo gicigo-ini giki kianyu tondu uguo waiga UDA yaciarirwo o guku Karau hihi no ko ne kwa UDA yake guthirwo iguthani ningi hana ria kiurago in fact turauga kuria yaciarirwo ri ithiko kuo hati thina hindi ya Moi ningi hindi ya Kibibiri itanagia turanio ni takuri ki resistance ki hokia Nyandarua yenyewe ri ungirora movement ya gutwethera wiyathi ri Nyandarua ni koragwo imuraini wa mbere we are on the front benches tondu akone majeno maria maingi mari kuo mutitu maingi mumite Nyandarua ona uria wakiri munene wa OPO Dedan Kimathi ndakire mundu wa Nyandarua tugicoka riu twagikinya uteti-ini tugikigia na mwana witu etagwo JM Kariuki tiga hi JM Kariuki akuire ri no ithu twakire andu makiri in terms of gutetera social justice muno makiria na constituency no ya Karau ri ino turekaga by election ri hindi ya 1995 I hope you know no yari imwe na Kibibiri it was just one constituency so therefore no andu magiprovete over time ati no andu magicokeria ruriri gitio no riu rita riri nitwagithia nginya tandi mwenyewe ona ngahurira Rigathĩ ngamwira mutongoria kweri nyumba no itu toro ni umwe muno ri ni urona kweri tatugutoria tondu ni gukiona andu itu riu nimakireheirwo maundu maingi muno tatiga tuguka hau tekenya bengurie kiuria kiria ngwenda twambie nakio
ni uroi okay na no tawa jokeria tondu waiga ni rona kama ungehota no ringi nduroi hotani ni gukorwo na margin ino. How did you do it? Well, githurano ni scientific na nino nyenda gucokeria reke ngwire kwiragwo atiriri miruthi ngiri imwe itongoretio ni mburi imwe ri ndingithie kunene no mburi ngiri imwe ingitongorio ni muruthi umwe ni iguthie kunene. Okay. Ithuĩ nĩ tũtongoretio nĩ mũtongoria mwega hau no nginya ngururĩre ngwĩre mũthuri ũcio wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ ũguo ũiguaga agĩtwo mobilizer is not in vain. Okay. Etagwo mobilizer tondũ is one. Gĩthurano kĩu gĩa Karau kĩrarĩ very scientific. Okay. Na nĩkĩo kĩratũmaga wone ta niĩ I have no doubt in my mind that we shall win. And in fact reke ngwĩre Gatonye. Nĩ imagine uko hana. Reke ngwĩre Gatonye. Our exit polls wĩtĩkie kana ũrege were at 89%. Oh. Were at 89%. Okay. At no one time hatiri hindi one mwe twagire na kiria na competition. In fact hare UDA yonekete tayo kira muno. The highest I have ever seen in my all that time was about 15-14%. Matuko maria mothe. At some point they had gone to 16%. Na riu nake munene akidumagira nyamu yakajira itura rina. No, the long and short ni atiriri. Githurano kiu tureciririe tuki na akinjira wega muno. Githurano giki ngwenda ugitongorie mwena wa Njiko wa Muhia. Yes. Mikita Nyandarua fair. Aria ina andu aya tondu ni andu magiguthurite. Aria na andu aya tondu ni andu magikwendete. Na ni turacirire na andu acio turagicira muno uguo ndagikwira tugagiikara tugakiaria tondu ungirora hari andu acio maratindikitwo ri matironekete hihi tari andu mangehota kwihonokia tondu na ko by election ya 1995 ni twahetwo maundu maingi ri ino nao ni rakiri na maundu mai. In fact mundu wija mundu wina guku ona mwanyi ni jo ni murahuragira thimu wona uri andu acio UDA marehura githuri ri hihi ukarigo kaheka undu moi kaheka undu moi tutoi tuguthakaga na mwanake umwe muruta nake wira guku twatura nake handu hanai etagwo Zack ndamwira atiriri Wednesday hwaini yes mundu arire mboco na kiria na mucere urugitwo na gasi ya thirikari twanyitana agithii uriri akomera mukondoro wa thirikari na akihumbira na mureketi wa thirikari na hindi muthenya wa Wednesday atindite akihanda mikorofia hetwo ni thirikari ndaigua mahiro ginya mikorofia ya mikorofia twanyitana na heago Friday riri uguo hari mieri 3 ri itakiri na mikorofia 10 na kindu mugunda na igua ni akoma ni humbira ni akomera mureketi mukondoro wa thirikari na ni humbira na mureketi wa thirikari rucini ri okire kuruga cai ri ndauga kagasi ga thirikari acoke agure mugate na thirithata ici cia thirikari o muthenya maheagwo thirithata wathie micemanio tano ri tukina hakuhi 2,000 wikire iratu hetwo ni thirikari iratu ntwanyitana na wikorwo hihi mwana waku akiri Nairobi ri agioka na mugithio heanetwo ni thirikari aiko wikuria gwitagwo gwake ongokorwo wi mwena uyu ri ndwikirio na gataru ga thirikari ugiuka haha gituo gia githima hau gwikia kura warikia gwiko maundu macio mothe ri ugathii gathura ruriri githurano giki gia Karau ni gipruvire ruriri na nduriri iria ingi na bururi wothe ati it is actually possible kuria mbeca cia mundu ta William Ruto no gatua matua mega tondu akorwo kwina githurano kia na heano mbeca nyingi ni githurano gia Karau 1.2 no is it true? It can be more than that totally uri aikoni ta mundu mbeca iria ndaofagwo njeherere okuhera tu dige gutokoria campaign ya Kamau na hakuhi milioni 200 ri kwirwo atiriri tiga guthie to turathie gukinyira Kamau akoneka kimundu kinene kirugamite mbere yake we mwenyewe na riria uri mwita haha ni ari kwira mwanake ucio etirwo na muthuri ungi o aruriri mwega muno witagwo Maina wa Kamanda akimenya ndeto icio na akimwira mbere riu he was aware atanetwo nikora igwithanirio atiriri to ni kuoneka ni gukure mari we uge warora ri nona ndeto ciake makiundu kuhota nakio aheagwo mbeca cia tamu ya miaka 5 okay na benefit ciake ciothe cia miaka 5 na akerwo kuheo wira wa PS immediately okay you some 5 years ito we thaici athurwo mwaka umwe and he will be an opposition MP so ndari kindu kinene kuona I have told him ndamwire riu ni kwihotha muthigari wa ruriri no akaofwo mushara wa miaka 5
akaofwo gite gya PS na benefit ciothe lump sum cia miaka 5. In fact angĩaga na mbeca nyingĩ gũkĩra iria ndĩ nacio tondũ because me I'm an opposition MP ndikĩrĩ kĩndũ kĩnene ingĩona na mwanake ũcio akarega. So money was there in plenty. Andũ aya mathurithanagia rĩ na no niona mũnene witũ akĩandĩka tondũ nake nĩ akĩrĩ intelligence nene mũno rĩ nĩ mageririe gwethwo mũno nĩ mũthuri wĩtagwo Oscar Sudi akametha mũno nĩgetha amahe mbeca IBC acio metagwo POs no rĩu rĩ you see PO no ngĩmũhe mbeca rĩ PO ndaikagia kura na PO ĩrake nĩ gũtara kura gũtara kura the only thing that angĩkorwo very very compromised rĩ tarĩu he gĩtuo kĩa hakwa mũciĩ gĩtagwo Mũgumo gĩthurano kĩarĩ tiga nĩ andũ gũkorwo me very determined gĩthurano one of the streams gĩthurano kĩarĩ so slow and in the next stream gĩthurano kĩarĩ so fast ũkona kĩarĩka gũthuranwo rĩ ukaigua mundu ni amberia kuga minoga ke twambe tuhuruke ndagika 15 kana twendie twambe tuhuruke nĩgetha twambĩrĩrie gũtara kura tondũ nĩ amenya eteire nduma na nĩ nake shaitani na nduma nĩ matwaranaga mũno no generally so gukwira ko horo mbeca irarĩ kuo in plenty. In fact I was told by one friend a common friend witũ na William Ruto na no mũrata wa Rigathi wa Gachagua rĩrĩa arorire opinion poll akiona opinion poll ya hana rĩ ngĩigua nĩ etire andũ yake akĩmoria gĩthurano gĩkĩ gũtirĩ kĩndũ itamuhete na kĩrĩa gĩothe mũkũbatara kĩa mũthenya wa mũico nĩ ngũmũhe mũkũbatara mbeca cigana o gĩtuo nĩ kĩheo milioni 1 nĩ itue cigana itue 144 mbeca cigana milioni 144k na inyuĩ mwaga kũndehera gĩtĩ gĩkĩ mũmenye niĩ na inyuĩ nĩ twaumano makinagĩrwo milioni 144 and let me tell you andũ acio nĩ metongetie andũ acio tũrahe nao kũrĩa Karau metongetie tarĩu he MC ũrĩa ũratongoragia Mĩkora mwanake wĩho ũtongoragia Mĩkora kũrĩa MCA etagwo Steve immediately gĩthurano gũthira Thursday Friday aĩ na mũtoka mwerũ immediately yani ukona atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ kawĩra ona ndangĩhota kũhithaitha immediately gĩthurano kĩrathira ũmũthĩ rũciũ agathia akagũra mũtoka mwerũ acio othe abeithi wa Gĩtaũ na arĩa angĩ na Kwenya othe tondũ rĩu no amenya nĩ mabĩrĩragwo cia mũkarĩria ako na mambura ningĩ rĩu mũthenya wa kũheana mbeca ici cia gĩthurano rĩ andũ nĩ makĩragire kũgĩra na matiacokagia change ndaigua gũtirĩ mũndũ ũretekera gũthiĩ State House tondũ rĩrĩ nĩ gũthiĩ kũrio atĩrĩrĩ we wakĩrĩ na gĩtuo kĩna rĩu wa mũbia nyitĩte taitũ 4 kwa mũhiano ĩndakenagĩra to mbeca ituo 4 na gĩtuo kĩmwe ahetwo nĩ gĩcungo kĩgĩtagwo Kĩganjo kĩgĩtagwo Huruma na kĩgĩtagwo Kieni arĩ na ituo icio 4 ituo icio 4 rĩ cumulatively ndakinyirie kura 200 kura 100 maigana ituo 4 cina milioni cigana rĩu kura 200 na milioni 4 ndona mũndũ ũcio agĩthiĩ kwĩ William Ruto nĩ akũrakara gĩthomo kĩrĩa tũrakuire kuma gwĩ Karau rĩ for the nation nĩ atĩ wa mbere kũingata William Ruto once people are determined determination nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno gĩgũtũteithia na gĩgũtindĩka William Ruto nginya tũmũikie nja wa kerĩ mbeca ciake gũtirĩ ũndũ ihana tondũ na kono gĩthurano kĩrĩa kĩnene rĩ ndireciria no akorwo na mbeca cia mũhĩrĩga ũcio cia kũheana within one constituency project no igwire mũndũ ũyũ ũraugire wĩtagwo Moses Kuria in fact ndiamakire mũno kũigua akiuga atĩrĩrĩ niĩ ona kono andũ a Karau nĩ mwathura mũndũ ũrĩa itarendaga rĩ project icio cia Karau nĩ ndauga itikũrũgama nĩ ngũrũmĩrĩra nginya ndigĩrĩre nĩ ciekĩrwo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ agire kwamba kũrũgamĩrĩra kwĩrũgamĩrĩra we mwenyewe ndagabutwo wĩra nĩ project ici twekũrũgamĩrĩra yani wĩra wake ndangĩhota kũdefend no project ici tu nĩona nĩekũhota kũdefend mbeca ici ndangĩhota gũci spread in 2027 ndangĩona mbeca 1.7 billion for every constituency in fact nĩtũronire kura yake mweri nĩgetha mũhe kura tarĩte makĩria ma 15,000 ciake rĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo nginya ũkĩmwĩciria tiga kũmũthura ona kũmwĩciria tondũ ĩyo na iria rĩkĩkoragwo na bei rĩrĩa kinya ciringi 40 tikinya 38 rĩu ĩyo nĩ hau benchmark hau no harĩa metigĩire atĩ ũkĩenda kura ĩmwe yake ndĩkinyĩte hau ũndũ wa kerĩ tondũ ndikwenda kũriganĩrwo Gatonye ũhoro wa gĩthomo number 2 nĩ atĩ mũthenya wa gũikia kura ũrĩkoragwo wĩ thigũkũ ĩrĩtagwo Democracy Day atĩ we Gatonye wa Mbũgua mũthenya wa gũikia kura gũtirĩ wĩra ũngĩ wĩnaguo the whole day ndũrĩ na ũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka tondũ nĩtũronire atĩ gũikia kura is one thing protecting it is another you don't just vote and go home twaragwo nĩ county commissioner vote and go home where andũ matiainũkire gũtirĩ kũinũka
gutire kuinuka na kona mainukite nitungionire thina ni ngwenda gucokeria andu akarau ngatho ndiu kana nironie mutumia wa miaka 50 miaka 60 gituo gitagwo Nyandundo angetheirwo ni mundu ira mucinga uguo akamwira ndiguthie ndathaka we muru mutumia wa miaka 100 ena gitamba gukora na mutumia wa kanitha tondu andu ni marari na determination ya kugitira kura ciao. It is actually possible wikia kura na kugitira kura yo tondu ndungihoka ati William Ruto ati ne kugitira kura kana wihoka Inspector General tondu Inspector General ri witagwo Kanja ri ndeciria ndarora horo wa githurano gia Karau ri weta mundu ri niendete kugitira githurano kiu to thigari iria ciothe ciokite cina uniform ri ciothe 100% ciothe ciokite cina meciria na ciahetwo order ya gu protect githurano. Isi twaragwo ngiri ciothe iria ciari na uniform ri the problem ni atiriri wewe Inspector General no agibanga thigari ngiri imwe munene waku minister ri nake ni abanga mikora kiasi fulani riu mikore no yoka gituo ri irahura muraia na muthigari wina uniform digana wa moni makero ona thigari ni ciahotitwo othe gutire mundu utareka mahurwo othe hamwe in fact thigari ici tondu ici ngucia ni kiri superior ne makiritwo aya makina uniform ri that's the only place ungiona ne makiri compromise aya makinya tondu mamenya ne mekuranĩrio na raia na matienda kuhurwo bica makihurwo makamba makehera aya makamba gwikate makamba gukos havo kora ya ndiari hori in fact riria gwakinyire thaa 7 na nikio gukwiraga percentage ino ningiathire iguru makiria kuma thaa 7 na nuthu guthio thaa 11 ndio cio wikiro na mwaikire Karau ici ciothe cikitio rucini ici 57% ndio nugo tonire ma Prado na bara riu nekineneha muno riu mundu takiumite mucii ri agikiona atiriri handu hangithie ngione uru ri reke njikare oro mucii nyamu ino nitungiakinyirie gicunji kia 90 na kindu hari igana no kone William Ruto ni jwari barotini ri ndoi mwana kesho witagwo mucina no mundu tukiui arare umuthiora ofisi yake araho ugu akiriona arata in fact njigua ta mathoma kanitha imwe na Kamau so no mundu kiri na andu makiri agikoretwo kuo ugu kura ici ngiri thano ri ndakiaga mundu moya ina na nyina ro nyina ni MCA ndakiaga mundu ungi ukumuhe ko ni Ruto arari kithurano-ini kiu reke gwira gatonye kura 200 acione tungirona nie muno kura icio 200 ciumite ku tondu determination ni ria iho ya kuingata William Ruto is so high in fact na mwana kiu arera gwatiriri we tutie na uru nawe we ni mundu ria wi thutha waku so githomo kiu gia keri ni kiu ndakwira vote and protect your vote wikie kura no meikarie na tondu 27 to be easier to be easier tondu riri nguri ciake ciothe ri cia Murkomen ri aracihatite agaciroria Karau etiguo tondu 27 ri you have to spread them across na baigire ri andu ma muteithagia ri tau mundu mwe wari urakua nguni we mwenye na ngari yake ri kuringana na gatheti yo muthi na ira ri ni Kawaji ko mubunge ndiwetetwo ngari yake ni onekanire etiguo tondu 27 ri akorwo akidirwo na kana andu akiamba na in fact koni aba andu Akarau na andu Nyandarua ni no nyende gutuma andu acio kiamba wira andu akiamba na andu Mathira na andu Murang'a acio mamena wira wa ruriri tondu makiria ma kukihurwo ura tukihuritwo ni William Ruto ri bara ya mwire ni raki tukihuritwo muno ati umuthi as we are talking family igiri ni ciuritwo ni ciana acio ni kuhurwo ni nguni kuhurwo aya mararathaga ri matirakurathaga to matirenda evidence mararathaga no he na andu angi me haha maracuka riu ngari akorwo ni teriri ta riu ngari imwe ino yahuraga andu imwe ya ici ciahuraga andu hale hata St Joseph ri Kawaji was driving it in person tikunengera mundu ate mukue in person na njira gwatiriri and I will show you something here tugithianga ni ngukuonia njira gwatiriri mukawa uria mabangagira bare wetagwo Royal Gardens matu mararithira ria mbere ri andu amathi mahurwo ni raia ri mamerire atiri kundu guku ni tukuhurwo makihana ta maracoka na thutha abungia ya ni tondu wa determination ria mari nayo ya kuhura andu ri makimera ithu enyewe ni tuguthie tondu andu acio matuona ri ni megwitigira that's why wonire Kawaji ko mwenyewe agicuka ngari we mwenyewe ithu wa muna bica huritwo acukite ngari we mwenyewe ni uratongoria kauga hura uria so therefore bare no ya mwiri akoro hena andu mena wira wa ruriri
nĩ andũ a Kĩamba magĩtwehereria Kawanjikũ agĩtiga gũtũhũra mbara, nĩ andũ a Mathĩra matwehererie wa Mũmbi, nĩ andũ a kũrĩa gwĩtagwo Mũrang'a matwehererie Mbĩti, tondũ we kwanja we mwenyewe nĩ ũrakua mĩkora ĩyo na arakwandĩkĩra nginya message akandĩkĩra no andũ aingĩ ithuĩ akĩigua ona Kamau akĩruta press yake no aiguaga ahũragĩra mũndũ thimũ akamwĩkĩra nginya mũndũ ũcio akamwĩkĩra loudspeaker we ena kĩga gĩaku fulani ngũka gũkũmunya, na nĩ ũkĩwĩte ona waiguire ena kĩga gĩaku ngũka gũkũmunya. No ruo rũrĩa ndĩna ruo rũnene mũno reke njũrie inyuĩ mwĩta atongoria rĩu tawe tharĩko ici nĩ cia gũkorire personally he handũ mwaikaraga na guoya ũgakorwo atĩ nginya mũciĩ hihi nĩ ũraga gũikara nĩ ũndũ wa tondũ twakĩiguaga okara ũrĩa kũhiũhire kũhanaga Bosnia? Ũndũ ũrĩa wĩna guoya mũno rĩ nĩ atĩ okay mũndũ ũyũ nĩ kũndiritĩte message ici nĩ ingĩakuonia message icio ũrĩa ciandĩkĩtwo. Nĩ atĩ na ũndũ ũrĩa wĩna magigi mũno rĩ ona ti kũhũrwo mbara nĩ Ruto, ona ti nĩ tũkĩrakarĩtio mũno nĩ kũhũrwo nĩ Ruto, no gwĩciria atĩ atongoria aitũ maikarĩte gĩikaro atĩ ta rĩu kwa mũhiano atĩ Faith Wairimu wa Gĩtaũ rĩ aikarĩte gĩikaro gũgabangwo eho mũtongoria wa Nyandarua agatinda kuo akaigua andũ acio akona andũ acio mauma na mĩatũro na matinathiĩ kũhũra mũndũ ũngĩ mathiĩ kũhũra mũndũ mũthurĩte uma tamu igĩrĩ. In fact thakame ya ciana icio ciũragĩtwo wiga nĩ kũhũrwo mahũrirwo njũgũ mamĩatũro ona ithuĩ matigwĩka postmortem ũmũthĩ you see the results makahũrwo we ũkona ngari nĩ ciauma Prado na wĩ thĩinĩ ũkamera atĩrĩrĩ rĩu nĩ tũthiĩ huo tondũ rĩrĩ Gatonya wa Mbũgua Ruto rĩ ũngĩmwĩra akahũre mũndũ kang'athia rĩ ta rĩu ona ingĩkwĩra ũkahũre mũndũ kang'athia rĩ wamenya kang'athia nĩkũ? Ũngĩra ũkahũre mũndũ huho-inĩ wamenya nĩkũ? Mũndũ ũrĩa muonetie kang'athia rĩ ti mũndũ ũrĩa tũkĩrĩ nake kũu matũra-inĩ. Andũ aya thakame andũ aya rĩ ĩ moko-inĩ ma Faith Wairimu wa Gĩtaũ, ĩ moko-inĩ ma Kwenya, ĩ moko-inĩ ma Mũcĩra na ĩ moko-inĩ ma Gachagua. Tondũ ũcio nĩ andũ aitũ a Nyandarua arĩa makĩũĩte rain nĩo maramwĩra atĩrĩrĩ kanjuĩ rĩrĩ twambatagĩra hana ĩmwe ya ngari ici cirandĩkwo haha rĩ nĩ ya mũruti wĩra wa obici ya Kwenya, mũruti wake wa wĩra KAS Prado KAS nĩ ya mũruti wa wĩra wake ona ũngĩmĩrora mĩtambo-inĩ ĩkũruta rĩtwa rĩake mũruti wĩra wake. Ngari ici ciothe gũtirĩ ngari ĩtathiaga na mũndũ ũramonia matũra rĩrĩa mahobanĩirio nĩ raia magĩteng'erio handũ hetagwo St Joseph rĩ morĩra kũndũ gwĩtagwo Catholic rĩ raia nĩ amenyire andũ acio tondũ matikũmenyana kũu njĩra rĩ makĩmawĩrĩ na hau mbere no tondũ ngari-inĩ harĩ mũndũ wamonagia njĩra rĩ mathire makĩnditiwa gĩgacĩra kamũkĩra magĩkĩra makĩũra so gũtirĩ ngari ona ĩmwe yathiaga ĩtarĩ na mũndũ loko wa kũmonia njĩra. Andũ aya loko rĩ mabangĩtwo nĩ ambunge aya aitũ so therefore gĩkuũ gĩkĩ kĩa andũ aya erĩ it leads squarely on Faith Wairimu Gĩtaũ, mbunge ũcio wĩtagwo Kwenya na mbunge ũcio wĩtagwo Mũcĩra na mbunge ũcio wĩtagwo Gachagua. Na niĩ nĩ ndaigua ruo tondũ rĩrĩ ona angĩkorwo andũ acio nĩ makĩregetwo nĩ raia rĩ maraga kũririkana nĩkĩ atĩ hinya ũrĩa wothe menaguo nĩ mũraia ũyũ wamũikĩirie kura. Faith nĩ angĩrakirio nĩ atĩrĩrĩ ciana ici ndĩuga ikoragwo rĩ atumia ndĩraikara thĩ gĩikaro-inĩ ngauga makanyitwo kĩa hinya rĩ tiga by election ĩno ndĩrenda mathure mũndũ ũyũ niĩ mwenyewe nĩ manjikĩirie kura tamu cigana tamu igĩrĩ. Andũ aya nĩ andũ arĩa niĩ manathura niĩ nduĩke mũtongoria wao na akorwo kwĩ kĩrumi kĩrĩa gĩtagwo kĩrumi kĩa rũrĩrĩ nĩ gĩkũmarũmĩrĩra na kĩmarũmĩrĩre mũno tondũ reke ngwĩre Gatonya wĩ mũtongoria rĩ as a leader ta niĩ ndĩ mũtongoria rĩ na I'm telling you na no ndĩhĩte na rĩtwa rĩa Ngai rĩ throughout that campaign niĩ ndĩrarĩ mũtongoria wa campaign ĩyo ya Karau na in fact no igure Rigathĩ wa Gachagua akiuga wega mũno campaign ĩyo ndamĩtigĩra mwanake ũcio amĩtongorie mabangana na Wanjikũ wa Mũhĩa na arĩa menao angĩkaigua he handũ ekũbatara tũmũteithĩrĩrie rĩ nĩ tũgathiĩ tũtigũgire na kanua na twacira nake rĩ twakara tũgacira nake akanjĩra we thiĩ na mbere ngaikara ngamwĩra mũnene kũritũhire mũno kanjĩra thiĩ na mbere tũtirĩ mũthenya oro na ũmwe na ndakwĩra no ndĩhĩte tũrĩ twaikara thĩ ngera andũ akwa kana ngera anake thiĩ mũkahũre ng'ania and we had even higher capacity
tondå rä rä angäkorwo 86% ya population nä andå a mwena wakwa rä nä niä maraigua rä nä ingäahotire kuga bithi ndakanarie kå u ona muthi å yå ingiuga atä nä ngwerekera andå acio njuge mahå rwo rä mangä hå rwo mbara na matingä kaingä ra Nyandarua no as a leader no kambini urakomaga ukara we kana well niä ndä akamaga handå atao må gumo every day må thenya wothe tondå reke ngwä re gatonye Monday rä last Monday må thenya nä Monday last Monday må thenya tao må thä rä nä gå twarä na må cemanio handå etagwo wa Boreta twä gwakwa må ciä rä hau hetagwo må gumo twauma må cemanio andå nä mokaga kå njerera må no må gumo na nä wamonire ndä no må nene arokä te na nä mokaga ingä 10,000 7,000 andå aingä magoka gå kä njerera hau må ciä tå kiuma må gumo nä getha tå thiä kä haro rä nderirwo atä rä rä umwe wa andå arä a twarä nao haha akä hå rä rwo nä må ndå umwe wa andå arä a marä kå rä a kä haro akä mwä ra tondå reke ngwä re the good thing about mbara ä no yothe tå rahå rwo Ngai athondekete atä atiragoka må ndå kamwe ka rå rä rä kamå ndå kamwe tu ka rå rä rä gekå riki ndeto ta rä u rä rä a må gathä arä oke kanitha Sunday kå rä a wä Ngorika harä thigari ici ciatå mä two 60 ikamå hå re violence harä a Ngorika o mwe tu nä we wonire aca må ndå å nä må tongoria witå wa rå rä rä agå ka agä twä ra na ithuä tå kä garå rania tweteire Ngorika rä agä ikara handå rä u aya mä korarä maikarä te handå mamwetereire tondå thimå ciake twacigire handå hana tondå gä mbere ya hinya rä u meciragie handå hana thimå ciake cikå rä a må gumo niä nani ngä comoka kanitha kwa kä ongo ona andå nä mate mbaå handå ha gå coka na Ngorika rä ngä thiä kå ndå gwä tagwo kwa Makara rä u ngä kinya Ngorika rä arä a nä marigirwo nä atä tå kä matururia å guo Monday ä yo rä ndokire ngä rwo atä rä rä gwatuä ka nä getha gä thurano gä kä kä tharare tondå ndoo nä marona biå nä mo mahotete rä rä onao no meka opinion poll gwatuä ka we no nginya å rå ndwo kå rå ndwo nä kuga kå rå ndwo nä gå thica uni kwabatio kå rå ndwo nä kå ragwo wakinya kå rä a kä haro rä å gä tua kuma rä kana å guo rä nä å kå rå ndwo tondå wa rå ndwo andå akaraå nä mekå rakara må no tondå nä makwendete må no rä nä gå kå gä a na violence nene må no andå nä mekumä ra ingä må no na marakara and IBC nä gå kiuga under those conditions ndä ngä hota gwä ka gä thurano kä u na nä wakä igua chairman nä agä prepare te å horo å cio hau kabere chairman ndakiugä te å guo atä gä thurano nä gä gå tä rio no ndakondera mwanake å yå wakua mbica atä rä rä niä ndä methå rä if there's one thing itetigä rä te nä gä kuo tondå death is absolute. Death is very absolute. Wakua no wakua, so you don't know that you are dead. Niä rä rä a nderirwo atä nä ngå ragwo on that Monday må ndå å cio anjä raga akä rä kia kwaria ndarä må rango-inä ndorete kä haro tondå nä ndamenyire atä rä rä ndagutha guoya niä na nä ni må tongoria wa campaign ä no rä andå aitå to maihå rä te kä haro andå 15,000 rä ndaga gå thiä kä haro kä u rä of course nä mekå menya he kaå ndå geka atä andå aitå magä a guoya rä na gä thurano nä kä aramithi rä gä thurano gä kä nä kä twagwa ndathiä rä in fact ingä ra å cio candidate wä tagwo Kamau ngä mwä ra atä rä rä tondå nderwo å no å rä wega nä atä rä rä andå acio manå ndarä we nawe nä wahota gä thurano na we wahota gä thurano rä rå rä rwitå nä rwagä freedom. That is the kind of fire that kuheaga information ya credible. Yes, very very credible tondu mumire wakwa nä ho ndä roka mumire wakwa kä haro between kuma Dias na gå kinya gate-inä ya kä haro ndarä ngari ya kau ndaumire ngä ingä ra ngari yakwa makinya merä å guo rä u ngari ciakwa na thimå ciakwa rä rä u ici ngari-inä ä rä a ngä å ra ngä ingä ra ngari ä ngä ningä ngä rwo cangi å guo nginya tå kiuma. The second target was Wanjikũ wa Mũhĩa. Wanjikũ wa Mũhĩa ahonokirio nĩ OCS ũmwe wa arĩa mokĩte kuma nja akĩrwo wĩ ngari-inĩ na ũkuĩtwo nĩ kanini kega na andũ acio nĩ megũkũgera ngero. Ũkuĩtwo nĩ kanini kega wĩ ngari-inĩ na namba plate cia namba plate fulani akiuma akĩingĩra ngari-inĩ ĩngĩ kanini kega gĩkinya mita 400 500 rĩ mbara ĩrĩa ahũrĩtwo ndĩrĩoneka
we nä å ä ahonokire nä rithathi kwaga gå tathå ka må cinga kwaga kå rathå ka å mwerekeire å guo. So therefore Minister wa Interior oigire kiria ati ni murai na reverse psychology ati mugabanga maundu mugacoka actually na mukanira maundu maria muricoka gwika riu ri mundu ucio aretagwo minister wa mikora aretagwo minister wa Interior tondu mikora ino yothe ri niwe umibangite na koroti umibangite ri tuthiite kwa inspector general tukamuhe maritwa ma ndora mahurire mugathe witima maritwa macio mothe thigari icio handu ha kunyitwo ri igeka ate ikaheo madaraka tukamwira thigari ici ri mundu uri ukoragwo ucitongoretie no uri ucikuaga kila handu irathie ri ni mutu wetagwo Betty Maina. We have complained ndaretwo muthenya ona umwe guthie kuria ciuria taru ciro wa Karau ri korwo Murkomen ni mundu sincere na nä må ndå minister å rä a å gä tagwo minister å renda kå rutä ra andå wä ra rä ngari ya Kawanjikå tondå nä ho rä it has been captured na rä twa rä ake nä rutä te John Njugu na Kawanjikå rä registered under his name ko nä ngari yaku Gatonye rä ithe ndå ngä gä two koria atä rä Gatonye ngari yaku rä ä rarä Karau na ngari nä yo rä ä capturetwo ä kuä te mä kora ä rarathaga andå mä kora ndå ramä rutä te ku Kawanjikå nä må nyite nä må ria ciåria na magä kiuga mareka investigation you start from the known to the unknown kana tiguo you start from the known ngari nä yamenyeka we start from the known we mwene ngari rä å ka wanyitwo rä å gakiuga atä rä rä mä kora ä no rä wamä rutä te ku nä guo mwene må kawa wa Royo rä ithuĩ enyewe nä tugä te we have complained mwene må kawa wa Royal Gardens Karau rä nä we raigaga mä kora makora ikara kå thĩinĩ yaumaga aruti a wĩra a kuga magatwĩra atĩrĩrĩ mĩkora nĩ yauma ndagĩka ithano igĩthira mbara ĩrĩa ĩhũrĩtwo rĩ nĩ mbara ya gĩthigithanio at one point ĩyo message ngũkũrutagĩra rĩ merirwo thiĩi mũgumo mũkore mũndũ ũcio ena mũthigari oro ũmwe tu na mũmũrĩkĩrie at some point mũciĩ mũgumo na nĩkĩo gũkĩra thigari cia uniform nĩcio ciatũteithirie tondũ gacira ga kũingĩra gwakwa rĩ thigari cia uniform rĩ ciatuire tarĩ normal patrol ireka rĩ igĩkĩrania kĩrori arĩa magĩgĩũka rĩ makĩremwo nĩ gũkinya. So Murkomen is a recipe for chaos. Nĩ mbara mũndũ ũyũ ararera mbara ya kĩbũrũri tondũ ndũngĩkorwo wĩ minister wa Interior na hena thigari iria cikĩrĩ na uniform ugacoka ugathondeka apparel militia yaku ya gusetwo maundu maku political tondu kuma riria waciarirwo na wi mukuru kungira Gatonye ri ni wona hindi ingi andu marashoot na micinga me ngari iguru you only see it in movies no nä ronekire Karau yacoka yathira Murkomen akauga atä rä gĩthurano kĩu rĩ kĩarĩ one of the most peaceful election na andũ erĩ makomete mocarĩ atumia makiria ma 68 nä anyite kä hinya atumia makiria ma 68 no gwĩtigĩra maretiga gũthiĩ borithi tondũ matingĩhota magũthiĩ borithi kwĩra borithi iria rĩra manyita kä hinya andũ arĩa maunangĩtwo moko andũ arĩa mahũrĩtwo mbara Karau they are in hundreds. Tareke Julia na ndrona thĩna ũyũ ko gũthiĩ ũkĩnenehaga ũrĩa tũrakwĩrĩria 2027 ndũgũthiĩ ũkĩneneha tondũ nao rĩ andũ marathiĩ mabuildĩte resilience. Okay. Mbere ĩyo ndũngĩracemania na mũndũ na mũcinga ũmwĩre ndatha no Karau nĩ approve atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wamũng'ethera ũguo rĩ ndarĩ kũndũ angĩgũtwara because they are fewer nĩ andũ 20 nĩ andũ 30 nĩ andũ 50 so andũ nĩ kĩrĩa megwĩka rĩ nĩ kũmenya atĩ thirikari ya William Ruto rĩ ndĩngĩmagitĩra ũguo kĩrĩa megwĩka nĩ kwĩgitĩra. So in other words nĩ chaos makĩria tareke tũcenjanie na niĩ ndĩoria atĩrĩrĩ yes William Ruto rĩ angĩkorwo no nginya ekĩre mũkarenjini rĩ tondũ to Murkomen mũciare rĩ gũtingĩaga andũ ega kũrĩa gwa Karenjini ndangĩaga angĩkorwo no nginya ehoke mũndũ wa rũrĩrĩ rwao rĩ tondũ ona critical decisions in the Interior Ministry iramekwo nĩ Murkomen na DIG wetagwo Ragati twagĩethe o ũngĩ mũkarenjini o ta ũyũ ĩ no wĩna kaũmũndũ kanini kaũmũndũ nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Gatonye gĩthurano gĩkĩ tweka opinion poll rĩ gĩkĩ nĩ gĩgĩthire na tondũ andũ no matũthurĩte rĩ
reke tucoke drawing board reke andu aya mathure mundu uria mekwenda no kuga ati tondu andu ni maraga guthura mundu waku ukamahura ukamoraga ri itondo riri gituo kiu mundu ucio aroragirwo wa huo-ini ri gituo kiu gekitio hakuhe kura tuge 800 andu ao matikinyitie kura 100 mundu uyu akua ki mundu uyu akua ki muthuri ucio aumire Maraba tondu ndatumite Kamau kuo anjiri ati aumite Maraba akitiga ngari girigiri akiguthuka huho-ini atiga ruta wira wa ruriri in fact akihe mundu kanyamu arugio raini agithia agithurana akiuma ri ni hindi nao mikora yakinya hindi ahuriru riu mundu ucio muthuri to ucio ri ndare mundu ahiteirie ndare mundu ekite uru orioki akua ki ndararigwo atiriri haria bithi arakoma ri eciria horo wa ciana ta icio iratigirwo ithatu ciana ithatu iratigirwo cia muthuri ucio mutumia wake nderirwo ni Kamau ndaika iria arari kuu huo-ini gwake mutumia ucio aringite kite maita meri tondu arigwo atiriri muthuri wakwa akua ki orioki tariu bithi ikarite gikaro kiria kibangaga metho akoragwo ri ndui makaria mako ndi senator ni ndio muthuri wa mundu na ndithe wa ciana aikarite gikaro akaigua ati thii mumurage ri na akaigua ngoro yake iganire ri kare mundu wina roho murua in fact nikio raigua andu makiuga atiriri na nie ndi ama support anake acio magirwo mugathiko gwa bithi uria gathiko gwa kwenya tondu nio makiri ene horo cio tobe tutithie kuri andu mangiuga hihi thirikari ingigwetha ndingikwaga so no makiuge ni to twethagwo makiria ma thirikari ri no kuri hinya ungi ukirite wa thirikari wetagwo wa Ngai totani gutura muoyo for sure ungirora haria rithathi ya riria twari Ngoda yagerire riria twari Ngoda na haria ndaikaire ikarire giti kia back left ngari ihenya-ini ngari igitengera uguo rithathi ikaingira gacicio gaka kaha thutha you actually no mundu ucio ndegũcutaga akiendaga gukuhitia no ngari yani mathabu ma thibidi ya ngari na mucinga wake ri maga gutwarana so therefore there is God in heaven. Okay. Tutithi hanini no tugiuka ri indo tondu ni murakireheirwo nginya mugithi na boti na ni mwaga guthura mundu wa UDA ri hena uhoteku indo ici ni gukiehera kana maundu maria murereirwo ndirigwira ati nginya transformer murareherwo cia thitima so kurega mundu wa thirikari ri maendeleo maya no hena ugwati ni mekumura kana ona hihi ni mambe ni ugutwira tondu andu ngiri makoretwo makiuga ati tutige gu celebrate hindi iria a constituency irathire mwena wa mung'ethaniro kuria gutari na indo tondu indo cikina thirikari no tugutithia oro hanini tugucokeria thutha wa ndagika imwe na no turekire message tugicoka tuguthoma ndumiriri yaku. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. This July, get ready for stories that will make your heart race. From love and passion to secrets and lies that can ruin everything. Catch the sizzling episodes of Sins and Roses at 4 p.m, Domenica Monteiro at 5 p.m, Be My Sunshine at 6 p.m, and Avenida Brazil at 7 p.m, Central African Time. Only on Novelas Plus. Tariki 22 na tariki 23 Julai, kambuni ya Pwani Oil na Kameme Kayuka Muingi nitugacerera matura ma Murang'a kange makunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigira ng'ombe yaku nirakamika na njira njega o ati ona ndingihitha iria. Oho, Pwani Oil ni magakurehera supplement ya Ama Energy iria irahe ng'ombe yaku hinya. Supplement iria iteithagia ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwili na oguo ikongera production.
Wewe atia? Magwethete. Niĩ ndĩ o haha no kũharĩria thani. Ici reke ngwĩre. Irauma mwaki. Wa mwambĩrĩrio nĩ Kĩgoco Monday. Tũkagoca na tũgathathaiya watheru. Naguo muthenya wa keri tukanyitanira na mashabiki aitu imwe kwa imwe goko studio. Ono horo ya kukureheire ndigana naguo. Ndigana naguo. Jefu kora tije gucerana andu matari ni tutu. Naguo wa gatatu tugakurehera bandi imwe kwa imwe goko studio. Warero sine tene. Naguo wa kana nyimbo nicio makinya mana hau kabere. Ugetia na niĩ ngaguthakira. Naguo muthenya wa gatano nyimbo nacio nicio makinya mothe. Wako wapi wale walisema It's DJ Curtis. Cihanda thaa 5 nginya thaa 7 tabarĩinĩ ya kũrekereria kondi gũkũ gwa Kameme TV kũriumaga mwaki. Nyitanagĩra na ithuĩ tũkĩrekereria beat nacio vibes cikambatĩra. ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV. Haya, karibu tena. Origi ino ni tabarĩra itu ĩrĩa gũkinyagira kũhĩtũkĩra mitambo ya Kameme TV na Kameme FM. Na tutanacokereria mĩario-inĩ hena ndũmĩrĩri ndĩnacio. Ndũng'ũ wa Nyambura original wĩkũrũ mwena wa Thĩka ũroiga geithia gĩtungati twĩ hamwe mũno. Hena Ngora wa Thĩka geithĩria JM wa Kisasa mwĩre Kĩrĩma wembe utakuwa huo. Mũthuri wĩtagwo Wanango no wakũra mwena wa Naivasha. Aroiga geithia Senator Methu muno mwere ni arutite wira mwega wa ruriri Ngoroburu no gucia yaku ni ndathoma. Hena Karis Masharia geithia gitungati na pole kuri family ya James Muigai. He was from my sublocation. Okay. Na aingĩ arĩa mathi na mbere na gũtwĩkĩria ndũmĩrĩri wa maĩ mũhunjia wĩ kũrĩa mwena wa Karatina mũndũ wĩtagwo Maina mwendia wa indo cia thitima kũrĩa Zambezi arari ũhoro wa mĩario ya county commissioner he mĩario ndĩraiguire ĩgĩkuruhanio na county commissioner ĩrarekereirio nĩ councillor Njohi ngũcia no wa gĩcigo gĩa kwanyu. Icio nĩ ndũmĩrĩri imwe tu cia nyingĩ iria twĩ nacio no reke tũmbe tũcoke ũhoro wa gaka kaũndũ ndakũria na tũgĩũka kũrĩkĩrĩria na tũya karau. Hena maũndũ merĩ nĩ ngwenda thutha-inĩ kũmenya ũhoro wa IBC tondũ nĩ moiga IBC no mũtiramĩhoka. Rĩu nĩ mũrambirie kũmĩhoka thutha wa karau nĩ ũgũtwĩra baadaye no kwa ihinda rĩrĩ indo nĩ ciakĩrehwo nginya boti ndaiguire nginya thaburia by the way atĩ nĩ irokaga na matangi ma maĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtarehetwo na ũguo gũkũgweteire. Thaburia no cikĩaya gũcoka mbere mũno rĩ mbere mũno nĩ mbeca. Okay. Mbeca iria andũ karau maraheagwo rĩ ona ndĩ mũtongoria wao rĩ mwende athiaga ngoria patrida wakwa Rigathĩ wa Gachagua atĩrĩrĩ mũnene thabarĩ ĩno no tũkũrĩkĩrĩria wega nginya onani mwenyewe ndandũ mũcamoria kamoria andũ aitũ akanjĩra rũrĩrĩ rũrũ ndĩrũĩta rũhĩ rwakwa na ndũkagĩa na wasiwasi. Andũ aya nĩ ndĩmoĩ and let me tell you Gatonye ta mũtongoria wa andũ acio a gĩcigo gĩa Nyandarua na senator wa andũ a Karau o ũrĩa nao manjĩtaga gĩtungati kuma ngoro-inĩ na ngaigua wega ona ni kuma ngoro-inĩ yakwa niĩ ndaigua andũ acio a Karau nĩ marandeithirie mũno mũno mũno. Nĩ maranjĩkĩrire manjira na maranjĩkĩra ũrũme mũno na maratũma njigue piu atĩ onao nĩ itungati ona korwo nĩo marĩ mbunge mũthenya wa kũingata Gachagua matingĩamũingatire. Korwo andũ acio a Karau nĩo mathurĩtwo mathima hĩndĩ ya finance bill ciana itingĩakuire tondũ matingĩaikirie kura ya finance bill. Icio rĩu nĩ itungati cia rũrĩrĩ na nĩ iratũthondekeire space njega mũno bara-inĩ ya kũingata William Ruto. Andũ a Karau mekũheo chapter ng'ima kana igĩrĩ tondũ o nĩo maronanirie atĩ ũngĩiya mũici ndũrĩ kũndũ ũngĩtwarwo. Mũthenya nomination ya kĩama kĩa UDA mweri 8 rĩ andũ nĩ maheagwo mbeca ngiri. Okay. Mathi magathurane
na makira kumira riu cibu mwahurire thimu akijira ati nie ndina mbia haha ndenda andu mathi magathurane no ndametera mbia guthi mundu roya ngimwira atiriri mbea cia siasa itire stage na itire audit weikara nacio wetio ri na wetio ri weguna nacio noguo chifu ekire njirie thutha thikũ ithatũ akĩnjĩra atĩ niĩ ndiĩ mũndũ ũrĩa ũrahũra thimũ rĩu no hũthĩre ngĩmwĩra gũra kĩrĩa ũkwenda indo ici ciothe iraheanagwo rĩ itiraheanagwo atĩ tondũ andũ a Karaũ nĩ mendetwo nĩ Ruto tondũ korwo nĩ mendetwo nĩ Ruto rĩ nĩ anga mahete mbere yake araho ũguo nĩ tondũ makĩrĩ ũguo indo ici korwo nĩ project rĩu atĩ tũkiuga nĩ ihinda rĩa Nyandarũa atĩ Ruto nĩ aronire tondũ andũ a Nyandarũa makĩmũthurire na gĩkĩro kĩnene mũno nĩ eciria kũmacokeria guoko rĩ nĩ ingĩraheanagwo kĩbĩbĩri nĩ ingĩraheanagwo kĩnangobu nĩ ingĩraheanagwo Ndaragwa nĩ ingĩraheanagwo Njororoko in fact atongoria ambunge acio a constituency icio ithatũ acio niĩ ndĩ senator wao I'm very disappointed in them disappointed tondũ rĩrĩa Kwenya aretĩkĩria transformer irutwo Magumu irarutwo Magumu itwarwo Kinangobu itwarwo Karaũ Magumu nĩ Kinangobu ukaheana transformer irutwo itwarwo Karaũ ithi ikahenia andũ a Karaũ na nĩ ũramenya piũ a transformer ici ti cia andũ a Karaũ nĩ ile icokio Kinangobu rĩ ithe we ndũkĩrĩ mũtongoria mũru mũno rĩrĩa mũcire kũrũgama mũcemanio-inĩ akauga atĩrĩrĩ ngwenda gĩthomo mũthure mũndũ wa Ruto nĩgetha gĩthomo gĩa gũkũ kwanyu rĩ gĩtuĩke gĩa tũhũ na we gwake rĩ kĩrarĩhio 7,000 ithe ndũkuona mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩna meciria matathiĩ na njĩra njega tondũ rĩrĩ nĩgetha twĩtĩkie mũndũ wa Ruto athurwo nĩ gĩthomo nĩ gĩkorwo gĩa tũhũ rĩ ndũkĩagĩrĩirwo kwamba gũthondeka gĩa gwaku gĩkorwo gĩa tũhũ nĩgetha ũkeraga andũ atĩrĩrĩ mũthure mũndũ ta niĩ nĩgetha kwanyu kũhana gwakwa no ndũngĩkiuga atĩrĩ gĩthomo gũkũ gĩgũkorwo gĩa tũhũ na gwaku nĩ kĩa 7,000 rĩrĩa Gachagua kũrũgama mbere andũ akauga atĩrĩrĩ George Gachagua ndiĩ kana nwetherwo rĩtwa rĩngĩ Eiga ndaimaga mũciĩ na mũnjia etherwo rĩtwa rĩngĩ etagwo Gakonia kana rĩetagwo atĩ George Gakonia kana rĩetagwo Gatũ rĩtwa rĩu rĩ ndũngĩkorwo atĩ ũmwe nĩ gĩtungati akarĩkia nĩ mũndũ mũtongoria witũ twendete wa rũrĩrĩ ũgacoka ũkaheo rĩtwa tarĩ yake nawe ũgakorwo wĩ mũndũ wĩ mwena akauga atĩrĩrĩ mwathura thirikari rĩ nĩ mũkũrehe maendeleo we mwenyewe twarũgamire nake na Ruto handũ etagwo Shamata akĩranĩra barabara kuma Shamata gũthiĩ Kariamu rĩ nĩ gwĩkĩrwo rami ndũrandemeraga atĩrĩ nĩgetha njĩtĩkie biũ Kamagũĩra Njoku rĩ tondũ Faith augaga Kamagũĩra Njoku rĩ kwanja maratwĩraga atĩ thurai thirikari tondũ Kamagũĩra Njoku ngamoria atĩrĩrĩ nyamũ ĩno yanyu rĩ Njoku mĩaka 4 ndĩrĩ yaruta irio na gĩkombe no nĩ mũratwĩra harĩ mĩeri ĩno 7 rĩ nĩ tũgũkama ona gũkorwo no gũkorwo ũgĩkua andũ tandũ matakĩna meciria rĩ mĩaka 4 rĩ mũtikaiwe Njoku ndĩrĩ ũmwe na gĩkombe kĩa iria no mĩeri 7 rĩ nĩ wero nĩ kuma iria rĩu kuna macio nĩ matatwarana rĩu njĩraga Gachagua atĩ nĩgetha twĩtĩkie ngũmwĩta atĩa rĩu noguo no gwetagwo koguo gĩkana nĩ arĩ rĩngĩ okay reke ndĩmwĩte mũmbunge wa Ndaragwa rĩu mũmbunge wa Ndaragwa ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ nĩgetha njĩtĩkie biũ atĩ Kamagũĩra Njoku rĩ barabara ĩno ya kuma Shamata gũka Kariamu rĩ nĩgerete kĩbĩbĩri nĩ kwanjũ kwa mũheana gĩtungati nĩgetha twĩtĩkie biũ Kamagũĩra Njoku rĩ mĩake kuma Shamata wakinyia kaka harĩa beacon ya kĩbĩbĩri yanjĩtie rĩ ndĩgakwo tondũ ũcio makĩrĩ opposition ni ithuĩ tũtirerwo andũ arĩa me thirikari-inĩ nĩo mekũrutĩrwo wĩra yakinya hau rĩ ndĩgakwo no Faith ainũkaga agerete ndoro igũrũ we mwenyewe ageraga ndoro igũrũ mũkami njorua Kamagũĩra Njoku aragera ndoro igũrũ gĩthomo kwa mũcira rĩ nĩ 7,000 kũrĩa gwitũ Kinangobu rĩ maũndũ marĩa Ruto eranĩire rĩ matirĩ mahinga no nĩo mararĩ na mbe ĩmwe tarĩu Kwenya aikarire mĩeri ĩyo kũndũ gwĩtagwo Kanjuĩrĩ nĩkĩo kĩratũmĩte amenye mabu tũkĩhũrwo Kanjuĩrĩ no ũraugaga rĩu Kanjaũ ambatĩrai ĩno rĩu harĩa Kanjuĩrĩ gerai kona ĩno rĩu harĩa hangĩ gerai mwena ũyũ indo icio ciothe rĩ iraheanagwo rĩ botirĩ ho by the way ndĩigua nĩ irathire nĩ thiu ndĩigua nĩ irathire nĩ twekire atĩrĩrĩ nao nĩ ogĩ mũthenya wa celebration ngwĩcia nĩguo macikuire ndũĩ call ti hĩndĩ ĩyo itingĩathire rĩu mekire ũtukũ ũcio rĩu ithuĩ twĩ gĩkeno-inĩ rĩ mbũti igĩkuo tondũ na ithuĩ twakenire mũno mũkĩina kũrĩa rĩu nacio mbũti nĩ gũthiĩ irathiĩ koguo nĩ thiu tondũ nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ nĩ kũhundu wink gwĩ kĩndũ gĩtagwo kũhundu wink nona mũndũ akũhe irio wĩ mũhũtu akũhe irio wĩ mũhũtu ũgĩthiĩ kuoya wanjĩrĩrie kũrĩa rĩ agatuĩra mata
Dignity ya rũrĩrĩ rĩ ndĩngĩiganĩra kĩndũ o gĩothe. Okay. There is nothing that you can exchange with the dignity ya rũrĩrĩ. Atĩ mũndũ ete rũrĩrĩ rwanyu auge atĩ gĩkũ kĩhana maraya. Kĩendete mbeca gũtirĩ kĩndũ tagĩkĩhe. Aya ũngĩmahe mbeca rĩ no magũthure. Nawe mwenyewe tũkĩmũthura rĩ gũtirĩ kanyamũ gake twarĩte. In fact nĩkĩo ũraigua andũ makiuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ kũredeem tũraredeem Bonga Point. Kũrĩa twamũhete 2022 rĩ mbia ici atũheire rĩ nĩcio cia hĩndĩ ĩyo. Kaũndũ kangĩ gaitũ angĩenda rĩ transactional. Transactional. Rĩu kũrĩa kũrarĩ kwega mũno. Maũndũ marĩ transactional. Nĩ thogore. Wetwo rũmba rũrũ inagwo nĩ gũcenia na mũcina. Wenda nyine rĩ nĩ ngiri. Okay. Aya ũngĩkorwo nĩ ũkwenda nyine na njĩkĩre ngobia rĩ ĩngĩ. Wenda nyine na njĩkĩre ngobia na njoe twara twĩrĩ igũrũ rĩ matano. Ona 25. Na ndũkahere Karau ũngue na ngari ũndũ arĩa akĩcia. Na ũngue na ngari ũndũ arĩa na Ikuru. Karau tũtirarĩria Karau ndikonwo nĩ andũ. Na rĩu kũrĩa na kũrĩa. Rĩu ona kĩrĩa kĩa ciranda andũ acio gĩkarehe thĩna nĩ rĩrĩ. Andũ acio rĩu ona ndũngĩmenya nĩ a megũthiĩte. Tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno a Karau. Rĩu nĩ ndĩendaga ngarora mbica-inĩ cia andũ acio a UDA. Nĩgetha menye atĩ nũ ũthiĩte. No ndũngĩmamenya. Tondũ mayo tũkũbia tũu rĩ mũndũ agekĩra ũũ. Ora twara tĩ. Ngobia thiĩkĩte nginya haha maitho-inĩ. Nginya haha maitho-inĩ rĩu rũtirĩ mũndũ ũrakuona rĩu no twara twĩrwo. Okay igũrũ. Na makĩinũka nĩ ciatetwo nĩ marĩ ciatetwo handũ na hamwe wa mbere tondũ nĩ maheanaga ngobia rĩ. Matukũ marĩa ona arĩa mũratũma mararĩ kũrĩa Karau andũ a mohoro mararĩ kuo rĩ ũrĩ wacemania mũndũ na ngobia kau. Na nĩ maheanĩte ngobia kũigana tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩũmĩrĩria kumĩra na ngobia. Ndaiguire andũ acio makiuga atĩrĩrĩ ira atĩ andũ arĩa mathurĩte mwena ũcio rĩ nĩ maraikara na hau. Actually nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Itumbĩ ona nĩ ngwendaga gũkũria ũguo nĩkĩ kĩratũma mũkĩrĩre andũ first atĩ nginya maraire borithi arĩa mararĩ mwena wa UDA. First rĩ ona korwo no twende kũmahũra rĩ andũ acio rĩ tũtingĩmamenya tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩrathurire UDA akĩendaga kũmenya. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩendia rũrĩrĩ akĩendaga kũmenyeka. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũmĩrĩria kuga atĩ niĩ ndathi kwendia rũrĩrĩ. Ũguo na andũ arĩa marathurire mũndũ ũcio rĩ nĩ andũ mathire na thiri mũno. Andũ mathire na thiri mũno makĩria. Wa kerĩ rĩ nĩ ndakwĩra kura ici ngiri ithano rĩ ti cia Ruto. Okay. Mwanake ũyũ ithe to witũ. Mwanake ũcio nĩ mũrata wakwa. Mwanake ũcio arutaga wĩra obici yake araho. Harĩ andũ mangĩkĩona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ ithuĩ tũrarĩ nake obici angĩkĩona gĩtĩ gĩkĩ rĩ ahota gũtũcokia. No kwĩna hostility ya andũ arĩa maretanio na UDA. Gũtirĩ kwagĩa hostility ya mũndũ wa Nyandarua na mũndũ wa Nyandarua. Okay. Throughout this time bara ĩyo andũ aitũ mahũrirwo handũ hetagwo Royo rĩ mwanake wĩtagwo Baroteri wa kũndũ gĩtagwo warĩ MCA kũndũ gĩtagwo Rũriĩ rĩ mahũrirwo na mwanake ũngĩ wĩtagwo Mbogo MCA wa kũndũ gĩtagwo Werũ rĩ na mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Kandogo MCA rĩ makĩhobanĩrio rĩ wĩtĩkie kana ũrege maikarĩte metha ĩmwe makĩnyua cai na mũcina. Okay. Maikarĩte metha ĩmwe makĩnyua cai na candidate ũcio wa UDA because we are one people. Okay. Niĩ gũtirĩ mũthenya no mwendere umĩre kanua gaka gakwa karĩtie kiugo kĩũru kĩa mwanake ũcio tondũ no mũndũ witũ no mwena athiĩte mwena mũru. In fact no ũrĩa mũndũ aturagio akahĩngĩcwo agathiĩ mwena mũru. So agĩkorwo we mwenyewe candidate tũtiraĩ na thĩna nake rĩ arĩa maramũsupportaga rĩ tũngĩgĩa na thĩna nao amwe a andũ acio maramũsupportaga rĩ na ndionire mũndũ mwandĩkĩte haha rĩ atĩ mobilizer ao agĩtuo gĩtagwo Mũgumo rĩ gĩtuo gĩtagwo Mũgumo rĩ marĩ aranji gwakwa na hiyo nĩ mobilizer kono marahũrwo no metĩkĩre gũka. Sure. Koguo teke ndinagĩa anja njega so gũthiĩ mũng'ethanĩro tũkoretwo tũkĩrwo nĩ ũgwati maendeleo nĩ mekũra Karau mũreragĩrwo project cia 14 billion iraregwo. Ndagũcokeria na gũkwĩra atĩrĩrĩ wa mbere na by the way tũrĩ o hau andũ amwe ngaigua makĩruma andũ a Karau makoiga atĩ andũ a Karau nĩ akĩguo nĩ atongoria ma thirikari maiguire mena ciugo ta ici. Well andũ a Karau rĩ rĩu kwĩragwo atĩrĩrĩ mũcera na mũkũndũ akũndũ katake nĩ ũndũ ũrĩa Ruto atũmenaga na atũnyarara rĩ andũ macera nake no nginya hingo ciothe maikaga magĩtũmenaga na no amenya andũ acio maikaraga makaigua makahana ta matarĩ a nyũmba itũ magaikarania na mũndũ ũcio makahana ta matuĩkire a rũgũrũ makamenaga mũndũ akamena nyũmba yao. Project yothe budgeted for rĩ ĩna mbeca ciĩho cia budget. Okay.
na mbeca budget ri muikia waku wa karau ri ni mundu ukiri murihi wa igoti. That is thing number 1. Yes. Thing number 2 ri maundu ma mothe mareka go karau ri mareka go gutare mubunge. Gutare mubunge ari muku. Sure. Aiko thirikari no ike maundu kwina mubunge gutare mubunge ri uguo gutiri kindu kingi marugamia kurutira andu akarau wira aiko ne mekwenda. Number 3 andu akarau ni mathurire Ruto. First and foremost no eheretie mubunge ri eheria mubunge mundu ria we mathurire ni William Ruto. Uguo kumarutira wira ri it's not a favor. It's a right. Ono mamuthurite. But number 4 ndagucokeria na gukuria atiriri nigetha twitikie biu maendeleo maya nie ndi senator wa Nyandarua na Nyandarua ni constituency ciothe nigetha ngitikie andu akarau ni marekire mahitia ni guthi mungethaniro. Okay. Jahiro kuona maendeleo magiko ndaragwa andu akarau magatigirirwo. County yo yothe ya Nyandarua ri ina constituency cigana? 5. Kundu kuria githomo kiraithi muno ri constituency 5 ri ni Kibibiri. Mwana wa Kibibiri wa day school ari hashingi mana maigana? 5. Mwana wa Kinangofu ari hashingi ngiri cigana? Wa Kinangofu ari ha ngirinya. Okay. Mwana wa Njororo kwari ha ngiri 7. Mwana wa Ndaragwa ari ha ngiri 5. No mwana wa Kibibiri kwa mubunge wa opposition ari ha shiringi 500. Okay. In fact ciana irakira kuma karau igathi guthomera Kibibiri. Ciana ire ikuhiriire Kinangofu mwaka-ini irauma Kinangofu igakira igoka Kibibiri. Uguo ni kumaanisha mundu angihota kubanga githomo giake wega ri ungirora ranking ino irekiritwo ya abunge ri abunge rothe mararankitwo kuma namba 1 nginya namba 10 ri nironire mubunge wa mwana wa thirikari John ni amung'ethaniro sure riu kwenya rauga atiriri muthure mwanake uyu ri ega ngamufundithia wira ranking ya Infotrack ri arari namba 288 out of 290 aracindite andu igana riu ri mundu ina iri no renda guthomithia mwanage mundu ina ii aracindite andu eri acindite kiara hotoro akiri mukunda arankagwo na agacinda mundu ta Ferdinand Wanyonyi tondu atura thibitari no mundu rigitie ri no renda gufundithia mundu IBC mwana miukirira muno mukiugaga ni ya thirikari riu kuma maimirira ma karau na mwahotana karau ni mucenjetie rugweto. IBC urera ira conductire githurano karau ri first ni I'm half-hearted. About half-hearted. Okay. Yani maoni makwa ma IBC ri mena mithia iri na nigukwira niki wa mbere andu aria turari nao kuria karau matongoretio ni arau witagwo njira-ini ri na Pius akera marari nao ri they were very very determined ku conduct githurano kiega. A free fair credible election. They were very determined. Ona kwaumira tu maundu tunini uguo ri chief agent witu ahurira arau ri kaundu kau aka address very quickly. For example githurano gikianjiriria rucini ri anga nikaumire gacakiro kaugite ati agent yothe no nginya maneane copy ya ID. No ngira checklist ni ya maundu maria agent yagirwo kuona mori hatiari kindu ta copy ya ID. Ni agent maingagira kirathi binashara. So ungitia mundu kindu atauma nakio ri na ni binashara ta ungitia mundu copy ya ID ne kundu gwitagwo kwa bora ri kana kundu gwitagwo kangathia ri kana kundu gwitagwo kihoto kana itua icio cikire kundu thiini muno mugathika mukindu kiandu bari na ni rucini thinacara ri angiruta gukibande ta kiu ndu marabatie kwiroira so githurano kiota kwanjiriria andu matai na ki matai na agent. Okay. No chief agent witu ahurira ara ucio witagwo njira-ini ri communication ni gatumwo immediately kero atiriri andu acio matigetio ibande tona argument itu yari riri aikofi no murabatara gibande ri mutigituhe nginya thaa imwe kana thaa igiri kwa hingurwo ri tukineana ibande tondu tugithii kuhura copy kana gikunengere gia original ikarage na kioi riria kuri hingurwo ri ni guthi gurutithirie copy so nie ndarora ri ni mari na intention njega. Okay. Ni mageretie muno gutindikwo ni thirikari ameri thirikari ni nigetha githurano gitikatarwo immediately mendaga gwakinya 5 ri madiri ndari methirukithio uguo riu mundu urenda guthuku methirukithio uguo nigetha gikianjiria gutarwo ri gikinyio tuku to andu aya nikio mekagira mask magatigia haha ri to guti mundu urenda kuoneka na maitho tiga kawanji kuomiriirie kumira na mikora akiumira akionekaga ri aria ingi ni mendaga kwihitha riu mendaga gothe nginya bunge nginya andu othe riu aria mikora yothe nginya aria mahithite girigiri ri gatuma kaingira ri othe mahofanirie constituency
Okay. No nao PO makiuga watho ugite twahinga gituo ri twajirie gwika atia gutara gwiciria gwikinya thinacara ri thinacara na nuthu ri ituo gicunje kia 90 harĩ 100 ciothe ni ciarikitie gutara na by the way andu ni determined kwigitira ndiwe kana wonire riria andu monire riu ni guthukire biu andu amaroka na meciga makirathaga mundu auma gwake na kang'eri akarekia muti wake angikendia mbeca muthenya muna athomithie mwana akarekia mwena uyu na wa mwena uyu ndarorio kana kurekio rwira communal ndarorio kana muti waku urekio ukarekio nigetha riri andu amage gwa kugera ukona mutumia wa miaka 60 akuite kihiga hengete kihiga agithie kuhinga bara nigetha andu acio mage gwa kugera no riria twathire kuya certificate ri commission omwe witagwo Nur Hassan ri na ndahe kanya ugitha kamĩario yakwa ni ndamuririe augire atiriri the election was peaceful but there were just a few incidences ni ndamuririe atiriri agikorwo bare yo andu akarau mahurwo ameta a few incidences ri mukuhota atia ku guarantee muiki wa kura ati ni mukam provide security that is thing number 1 thing number 2 andu acio taru ne mateng'eririo aji kwa muhe nginya makimuhura fine ono tuga igoti ni yakirugamira nake na aji kwa muhe ugire atiriri mundu tari wa karau ri ndagaikia kura karau no na ndathikiririo atwiririo cira na ataguthikiririo no watho ni ugite atiriri ma minister ri matigage campaign turahitirwo gatonye muhitiro tari wahitwo ni andu minister itago ari sari kuo neguo minister itago Kabogo ari kuo neguo minister itago Rikinya Njui ari kuo neguo minister itago Rebecca Miano ari kuo neguo minister wa Girigasha ne okire Kagwe ari kuo neguo minister uyu witagwo Salim Mvurya ne okire kuruguria marathon one of the days tiguo acio ni minister igana atandatu 6 out of the 22 ministers PS wa farafara ari kuo PS wa migunda ari kuo PS wa marima turigiceirie ari kuo PS wa mai ni okire PS wa ohana boti itago wa blue economy PS uroge itago muhia PS wa agriculture ni okire PS wa transport itago Dakar ni okire muthenya kuruguria mugithi PS aria mokire mari about 14 national andu metago state officers matiagirwo gukoma makiengage campaign ini no ona minister ekite ginya bica yo mareka ate tugazi tukiheana na twa thirikari ri turaheanwo ni candidate wa kiama kimwe manyitanire na mundu wa thirikari angikorwo yo ti voter bribery ri open voter bribery you can actually see it tiate ni undu ati muhithe na hau ona matirahitha na hau mikondoro yandikitwo GOK ni ona fiu mukondoro no wa thirikari no tondu kwina githurano karau ri mundu akirwamba na mikondoro ni ndirire mundu wothe wina ko kwa hota acokie kuri thibitari o mutore thibitari ndu ni ya thibitari tondu no rega githondeketwo ri tiga gukomwo ni andu eri in fact ndeigua mundu wothe wina kanyamu kamukondoro kau ri kau na gaguthukia micinde cia ira mutu enda kunina ruriri togatingikomwo ni andu eri ta rimwe muthuri akoma kinya thaa thita cio tuku akamutumia akoma na shift kuma thaa thita ginya riria kurikia but the point is mutu thibitari ya karau tondu riu ugikomera mukondoro wa murwaru ri na nigura na guthondeka ruriri rwa rucio ri no na ruriri rutingikore ruriri rurathime okay but the point I was making that IBC blatantly ni marahingire maitho muno aya megwetwa ethecon maundu maria maroneka open ati ni kuna watho IBC o ino ri ni rahingire maitho gugiko open violence open na wenyewe wa marora ri script ino yao yathondeketwo uguo ethecon neuga agithiro ni gigutirio ri you could actually see where it was leading to tondu yona mundu akarau ndarwa na mundu akarau no kuri andu maharutwo nja uka kuhura mundu akarau so ndu ramenya miario na ethecon ri ni minyitithanie wega ungimerora ni mukuomwe na mikoreno eroka however let me give hope to the people of Kenya let me give them hope IBC much as they will be biased marendekana kudeliver mathanduku na kudeliver kura ciakinya gituo moigwa ni ciakinya gituo wira wao ugakinya hau wira wanyu ni muthenya wa guikia mumire inyuothe na mumire tene muthii mucikie such that nona icio cia kara uria turacikitio na mundu angenda kuiari itingiaiyikire to constituency ri constituency ni andu ngiri 70
andu amwe meta wikia ni ngiri already ni ngiri 41 uguo na mangirongereire kura ingi ngiri 30 igo gituike mundu othe naikirie already ni turahotete okay uguo wa mbere ni andu maumire na maumire othe na kure na ya Mugikuyu niwe kurehe deliverance na nikio raigua andu acio makiruma na uguo kure na ya Mugikuyu to Mugikuyu ni yaga githurano very serious riri nikio William Ruto hellbent gutigana ya miatura ndeto icio raigua cia Mount Kenya East na Mount Kenya West yes itirario ati tondu gundu ungi to neramenya ati kure no ikitio imwe eguria atiriri Raila na kura 1.5 million kuma gicigo kimwe Ruto na kura 3.5 million kuma gicigo kimwe ici ni kura milioni 5 cia gicigo kimwe 5 million kura milioni 5 ihuritwo gikabu kimwe ri na Ruto acindie na kura milioni 7 ri kuharira kura milioni 2 ri ni wira murito ucio akire ucindani wale ona kura ngiri 200 no ona ndeuga atiriri oya toto kura milioni 5 okay kuharirira kuma kwa Ikamba ri kuharirira kuma kwa Baruhia ri ona tuge kwa Ikamba tuheo nuthia iria ciraikio kwa Baruhia tuheo nuthia iria iraikio already kura ni cihurire uguo William Ruto ni aramenya kura no ya Mugikuyu ikitio hamwe na nikio riu ni ukuona ya maiguire makiuga atiriri ati president ndarabatara kuhotana na kura ya Mount Kenya no ahotane atari nayo no ndari ahotana atari nayo kuma rira twaheirwo wiathi kuma 1963 ri riu no iria citagwo philosophy fallacy and what have you kuma rira twaheirwo wiathi ri Kenyatta athania na kura ya Mugikuyu Moi athania na kura ya Mugikuyu tondu ona hindi yo ya Moi athana na kura ya Mugikuyu tondu aba akaiga Mugikuyu haria ya Kibaki akaiga ya Matiba haria akameamba akamegania no no guo arageria aige kura ya Mount Kenya East haria na kura ya Mount Kenya West na andu othe ni andu amwe na strategy iria kuhuthira ri going forward tau ni ukuona bunge acio uria ndiraigua to no tugukiigua ri arenda maundu meri amwe amatindikiririe moke gwitu o makimenya ni andu ake ye mundu ekiro shati ya green no thiini na ya yellow no na ithuĩ ri acio ni maitho ni baka kwaja ni tanie na rigathi thakame ya tukunda ngutumena tukonia ndimenungagira haraihu muno tu ni tugogotwikire rangi Kenya bendekie okay tarekia tuke hau uguo Kenya bendekie yes tu tuothe ni tugogotwo hake rangi no manoigire ni ati ni mena itangatho ni hondiroka itangatho riu tio ndira gikuhe mbere ni guka ni ndira kuhe mbere ri maita matatu ni ho ndira kwira wa mbere ri aria maugaga ati o ti matigituhura muno ri hena green amber na red hena aria maugaga ati o matigituhura muno ri ati acio mehaga gatagati-ini ri acio riu nio marerwo atiriri riu amucira andu ta mundu uyu wa kuria thubukia acio matatuhura muno mundu tuigana ona ri lukewarm kidogo acio lukewarm let me call them lukewarm makerwo ati ona komwira shati cia yellow ri tukumwethera shati cia green ye mwambe muigire kuria mwathurwo ri mugicoke iyo ni strategy ya mbere iyo ni strategy ya mbere muthie kuria no muri kuria ri mwethe gacira kanyu ka guthurwo mucoke mwike ate muhunduke na riu acio no turakimenya acio ni undu wa mbere tondu andu aya turenda kana tugicuria Ruto ni nyoka na matumbe mayo to thina uyu twina guo ri tiga ni ambunge aya ri tutingiri haha ndagucokera ndakwira atiriri tiga ni Faith Wairimu agitauna mucira na kwenya ri anake acio me moca ni makuite ri Ruto ndangira makinyirie tondu ndangira minye kuria kumaruta no mundu uramuonia tucira twamikira ri no andu aya uguo tungimahe kanya ga gucoka ri no takuga na Ruto no tumuhe tigiti wa DCP ndakwira na maundu matatu wa keri megwitua na marakario ni Ruto ime tu ithu ni twarakario ni Ruto na ni turonire riu ni tuguthondeka kiama gitu riu ni tugukona kiama gitu na ithu ni tuguthie tukanegotiate na aria angi tugukorwo tu independent tutire mwaho uyu na tutire mwaho uyu umone ambunge acio othe metha kama kao mekugaga kana independent ithu riu turario horo wa Mugikuyu tu independent mathondeke riu kama kao maingire riu kama kao ni megwetherwo riu kama no andu aya mundu uyu atondu yamenya kiama giake ni kirakuira ni githikira ni kinungu ri riu amethere kama kao wa gatatu ri ni egwetha tuhuru baru tungi cia maingi riu twa matungi ni urigwa kama kahu kana hau kaigwa kama kahu kana hau Murang'a
kaigua na hau Laikipia kama kahuka na hau twamo uguo iyo karo waturora kaigua no turauga one time no one time cosmetic iro cosmetic ni no nyamu hakerangi no thiini wayo ri no nyamu yake no nyamu yake athondekete no riu akauga atiriri tondu kura ni kuhiuhire muno ri kama kangi hau na no kuona kirugamia tumudu so idea ni kugaya kura ya Mugikuyu ona no kuigua kirugamia tumudu yo atani ukaigua umethulu watukire popular muno ri katugwethere milioni 1,200,300,500 urugame giti ya president no kuigua andu angiri makiuga ni makoda riu tondu mamenya atiriri Rigathi haria ri ni agitongoretie na kura milioni 5 kura ici cia milioni 5 cia Rigathi ri nicio arageria na njira ciothe gutigirira ati ni atahia 100,000 haha 500,000 haria 600 haria uguo aruku aria ihoro wa Mount Kenya East ngania inyuthie imuge mwe one time na njira ingi ono kaigua ngi uguo na kio kuna ona munene rimwe akimakania to rimwe mundu ni akaga uru atekumenya riu governor wa Murang'a nui atigirie hanini gwika uru githurano gia Karau githurano kiega atigirie hanini gugithukia agiciragia niwe areka agiathukire naki agiathukire tondu riri bare wahurirwo Nyahururu ri yabangitwo ahurwo kuria gwitagwo Ngorika nigetha githurano gitirio yani very simple and ati ni undu ranidi indathire Nyahururu koguo ithe ndathire Nyahururu Nyahururu kada ahuriro ukihurano bare yo yari ahuriro ithe ndira guka Ngorika o andu acio mamuhuria mari mamuhurire Ngorika mamuhura kwirwo atiriri bare ya Karau ri ni nene muno githurano gitingikika na ethe kon ni amenyete to ni kioritie muthenya umwe mbere akauga kwina bara Karau na tugatwirwo mandi so ni mamenyaga andu aya arida mwananchi moka Sunday ri ni makahurwo bara iri mundu ageka uru ringi atekumenya so therefore ni ngenda kuria andu aitu othe Mount Kenya yothe handu ya ruma aria me andu nyumba itu aria me guku Mount Kenya na aria menja kura itu twetikira tumihure handu hamwe ne tuingata mundu uyu namba 2 mwitikire tukorwo twi kiama-ini kimwe kia ruriri na ni commitment yakwa gatonye my personal commitment ta secretary general wa kiama tondu ni tuiguithania tugukona kiama kimwe kia ruriri we shall conduct a free fair credible accurate nomination na ni turona ni na capacity yo hizo tiramikire kure Karau turenda kwira andu atiriri and it's very very important tondu twagea na kiama kia ruriri na ithuĩ no nginya tuhe andu muraia wa kawaida kanya ga guthura mutongoria wao actually ni kuka hasia matone handu heria hakoragwo na nditi kidogo tureke tucoke ha MP aya uroiga mahoto gugiuka makiranie miehu mutongoria wa kiama kianyu aroiga ukai nene mugwitikirwo fata mutigoke utuku muke muthenya muhana o ng'ondu iria ciorite ruru-ini so we nawe uratwira ati we secretary general designate uratwira ati moka matigwitikirwo kana megwitikirwo kana megwitikirwo na conditions no kiama gitu gitagwo Skiza Ground thikiriria mwananchi thikiriria mwananchi na mwananchi wa Nyandarua auga atiriri ni anogetio ni andu acio so therefore ndungikihũthĩka gũgĩtũra ũtũnyariraga na gũtũhũra ciana tarĩu rĩ tũngĩkĩmwamũkĩra tarĩu tũngĩamũkĩra Faith tuge nĩ agĩũka rĩ tũkĩmwamũkĩre rĩ nayo famĩlĩ ĩyo ya ciana icio arasupervise ikĩũragwo rĩ icoke irorio nako you know the laws that they have the laws that ithuĩ ta community tũcabĩte is very absolute andũ aya tũtingĩmatigithũkania na William Ruto koguo matikwamũkĩrwo matiĩkĩamũkĩrwo so ona mutongoria wa DCP akiuga moke tio therera aramera moke muthenya tondu amenya matingĩtĩkĩra gũka muthenya tondu munene wao ndangĩmetĩkĩria moke muthenya kĩrĩa mendaga nĩ gwĩka atĩrĩrĩ nĩ kwĩhithania atĩ hĩ no njetererai hanini atĩ njetererai hanini in fact ona hĩndĩ ĩno ya campaign marageragia mũno kũrehe tũbeca kũrehe kĩ na niĩ hakwa let me tell you from where I sit no nyende ũmwe wa wanjonore ajire ni ndethie secretary general ka ndetha methu ndamunegera 200,000 kana milioni 1 kana 500,000 kana uge attention Rigathi wa Gachagua ona menda gutuhe mbeca ni mwanegire no ni ndenda ko adopt kitu SHA you adopt mara UDA thirikari ni menda ni menda gutuhe mbeca kamwira SHA mbeca ciaku ni cia mbeca cia kirumi mbeca ciaku ni ciuragite ciana citu cia Gen Z thie
ukanengere andu a UDA. And you know the good thing about democracy. Mundu wa support mundu uria kwenda. Tariu ona tu United Opposition riri. Ithe ndona ciama ini iracindania nginya citu cia United Opposition. No uguo niguo democracy yendaga. Bata no tukagĩa na kĩama kĩmwe kĩa rũrĩrĩ. No tũtingĩrahingĩrĩria andũ a Jubilee. Ye matirokire na mararũgama. Na mareka campaign nene mũno. Na marakinya harĩa marakinyirie. Kura iratarwo mundu gwitwo mundu wa DCP anakura 36, mundu wa UDA anakura 5,000, mundu wa NLP anakura 300, mundu wa Jubilee anakura 170, uguo magikurukite. No, Jubilee ana 172 to 172 uguo magathi maikurukite. Mundu wa PNU nake ngwicia ena kura cigana na no ciama cia kirima. So democracy thiaga uguo. So hinde okuga kiama kia kirima ni kiama kia DCP ciama ici ingĩ ta Jubilee murasiga ha muratarati cia kirima. Ni taru my assumption ni atiriri uria raia yakara wironanirie ri hari kura 41 kwaria mari maheta Jubilee kura 170 ri ni mamuria kiama kiu ti kio kiama gitu kia ruriri. Okay. Tondu hena kura 36 hana kura 172 ri no gakiona andu ni matuite matua. Ni ndireciria tondu William Ruto ni nyamu ndito muno kuhita ri. Taru andu a Jubilee magiro gututeithia na riri. Deputy Party Leader waona ni presidential candidate wao ri aumite kundu gwitagwo Githii. Tondu wa uria nature politics itu ihana ri korwo etikira ri agirwo atindike kiama giake kuria Githii matindike kuma mwena ucio tondu ngigitega thamaki ciigikabu thamaki itagwo iria ciri iria-ini ici cia Mount Kenya ri Rigathi wa Gachagua ni atindikite na agatindika ciigikabu and the certificate can be seen ile ti undu wakionekire na maitho tondu ndakwira na kura ici 5,000 irari cia mucinari nyingi cia kura icio 5,000 ri no kura citu ti ati ni kura cia Ruto na tondu ni muragitindikire twageretie kwaria nao twikimera atiriri twarora ri kiama gitu kia ruriri ri ni kiama kia DCP magitwara ihi eka tutindike tondu na gitigi kirari gitu ri ona ithu turacia kiama gitu kia ruriri ni kiki gitu kia Jubilee riu raia tondu ni ronanirie kiama kia ruriri ni kiriku ri na matuteithie mwena ucio andu wa Wiper matuteithie mwena uyu ungi andu aria angi uguo tuthie tuteithanitie katuragwa mutego-ini o ria tukoragwo tukirwo wale wa Kabira ndona ha katuragwa tukiaria horo wa handu twarie nationally turaria sections no tariu ri tondu kiama kia DCP ni kia cindire giti Kisa East ri kuu akiri Mount Kenya kiama kia DCP tondu ni gicindite giti haha Narok ri kuu akiri Mount Kenya kiama kia DCP ni kio kiama kiria kiraria ni kio kiama kiria kinene muno tariu ni the secretary general wira wakwa riu urikoragwo gwetha aspirants across the country ndio cia kimya iki kana ndahuruka thiko cigana ona na igikuruka kuria gicwa-ini tondu andu aitu kuria gicwa-ini maroria mugoka ri kiama giki tondu kironanirie there is one thing Rigathi wa Gachagua aronanirie agituka flag bearer wa United Opposition agituka flag bearer at least no ena assurance na no ahote kuonia andu na kana aronirie andu ati kura ciake no cio kura itangiiyo kiama gitu kia DCP ni kira approve hari by election iria ciothe tuthiete kiama gitu no kio kiama kiria kingihota gu protect kura cia itikaiwo na togu karau tutiraria murwandikia tikwa munene nja hau turaumire na cunje kia kura cigana 40 hari 40% ya kura iria ciothe ciraikirio emurwandikire na ni thiini biu kuria kwa Kalenjin andu acio maratinda magitwira ukai tondu na ithuĩ no ithuĩ ndora tukihota gũgĩface maũndũ ũcio na tũkamũface head on twĩrĩgaine nawe rĩrĩa twakinake kũrĩa Karau na by the way kwa andũ aya nĩ ũgĩrĩ nĩ mangĩathomete rĩera kũrĩa Karau rĩrĩ hĩndĩ ya mathiko ma Kĩarahori andũ 3,000 marehetwo nĩ Ruto marehetwo mũndũ 2,000 makerwo methwa rũgama ndakarie Rigathi aria ndakarie arũgama ndakarie ndarũgama rĩ makajikira majira nginya matindika nginya gakinya mundu ucio handu kona so icio ni itungati na itungati biu tareke tuthie kiundu-ini giki na nikio yenyendaga kwiyuria wariga gicigo giki ni kionanitie wega ni kiumanitwo na President William Ruto na ndomereri ni ratumirwo kuma Karau no gicigo giki ni ta kiumanirwo na president o mwaka-ini wa mbere tondu gwiciria mwaka wa mbere guka guthira Mount Kenya yonanitie kwa kuigania ni yonanitie uregani Mount Kenya ni gukorwo ikoragwo ndito gukenia gisiasa kana kuiganiria gisiasa tondu ona Uhuru akiuma no magite kuiganira akirwo na makinyite handu ona makirwo
barabara makoiga matiriaga bara. Are we difficult people? Eno ya William Ruto ri nyambiriria ha ton ho auga ri. Eno ya William Ruto wambe heria Mount Kenya ri. William Ruto ndui bei ya maguta ri irahinyiria mundu wi Rift Valley na mundu wi Mount Kenya. Sure. Nyamu ino ya rakaragia andu ya finance bill ri yahinyagiriria mundu wa Mount Kenya na mundu wa Rondua. William Ruto in terms of kuhinyiriria andu ri he is very fair. In terms of kuhinyiriria andu amahinyagiriria all the very evenly. So in terms of his style of leadership, we ni mutongoria muru. We ta mutongoria ri ni mutongoria muru na ni mutongoria muru across ndahana moi yahinyagiriria odo Mount Kenya. Kiria gikite ri ni undu wa giko tukina bunge matakina wigiririki ri makimuteithia muno gutuhinyiriria makiria. Abunge kuria kungiri Western ri merwo wetangure herio gitiri maugire ona aria a opposition o the makiuga ndekweherio no aguko gwitu merwo gacagwe herio gitiri nio mari mbere gucaina. Okay. That tells you and that shows you haria tugikinyite in terms of kubanga ri tajira atiriri kiria kingituma mutongoria muthure aikare thi aiguithania na Ruto atiriri nigetha kuoneke Mount Kenya ni ndakariu ri reke tucine biacara cia kwaku wewe mutongoria handu ha ati nigetha andu Mount Kenya mero nio andu aritu kuiganira ri nigetha narrative inyite thingari reke tucine biacara reke tucine ngari kuria Karawe reke tucine biacara kuria Mirwe na wewe mubunge waku ugaikara hau kana ngero mbeca ni Ruto kerwo atiriri thio cine nigetha andu gwaku mero ni andu difficult riria makira guo makaigwa Ruto agitwita kabira ri kaori o na maragia ta ithuiri makoragwo maria mwena uriku so gicigo kia Mount Kenya ti in fact andu Mount Kenya ni andu the easiest to deal with andu acio mendaga gukorwo kwa mbere mahethayo na batu makiritere avenue ya biacara gutiri andu mekio bururi-ini uyu witu tondu Mount Kenya na nikio wonaga hinda ria Kibaki andu acio gutiri handu moranagia na Kibaki kiurio na kimwe andu Mount Kenya hatiri handu ona hamwe tondu we ni ametikiririe mahure biacara na Kibaki no twamuinire ne mutu no tugicoka tukumuthura twakimuthura we voted for him no tutikiririe he allowed us to thrive in actually business ungitikiria andu Mount Kenya kuma satisfy fara na maundu mangi moka amebona thi okay no kumetikiria mathukume na magia mbeca muhuko okay ucio niguo ndu makomekereire na President William Ruto ni maundu macio waiga marira ria biacara ki rira ria biacara rigithuka muno makiria andu makihatikwo muno makiona mundu uyu ri turumire kwa Njungurie turathi kwa Njungumerie rugano rwa muri wa Suleimani werire andu a Israeli ati kara gako kamwira ni katungukira kero gia baba Suleimani riu gaka gake nona ni katungukira kero gia ithe Suleimani so andu Mount Kenya matire thina generally makoragwo na niki giki giatumire mere Uhuru matiria bara mwakiro bara mwakinya handu mwiga mututikwenda bara I mean tondu andu Mount Kenya ri ni andu very fair mainagira Uhuru tondu riri we Uhuru atuirie guthii 10 na yo 10 okay runagitwita gitwira atiriri uhiki uyu ri twanyitithanirie ri ni wakuire okay uthoni uyu ri turageire ha riu andu Mount Kenya matinginyitania nawe rira rabitire andu okay andu Mount Kenya they are straight very straightforward people makwirira kugutinda government marekaga ni kirika ni kiriko giki gitu twari na mundu uyu na nikio andu akara uri mauga ni mekurugama na ruriri ri yedu ona ndia mera harambe makoya othe makoyuru makoya tutikwendia ruriri na uguo merire ona maheo mbeca to ni andu fair o uguo meranire no uguo marahingirie okay heldo president yagika acokanwo na andu aya ndugute hihi ikuhiririe ile ya 2022 no kureme urikana hena mwaka umwe wa githurano no kureme tondu mahinda maria akoretwo hori ni maingi ukira maria atigitie undu wa mbere okay sure undu wa keri ri mamwe ma maundu maria ekite ri ni irreversible tauni ta mutongoria wa Karauri na wa Nyandarua ri Friday ni gathie Likumas ya ciana icio igire ciroragirwo kana andu acio eri Karau maroragirwo tugicoka na William Ruto ri mioyo ya ciana icio ri wacio atia okay mioyo ya ciana icio ri wacio atia mundu turaga atari guoko ri wake atia ina Boniface Kariuki ro ahuri rithathi hake adia mask ri
wake atia nyina Alex Masai ri wake atia ciana icio ri na itire cia coka ri wacio atia mundu biacara yake yagũire na ndĩrĩ yokĩra ri wake atia mundu turaga ena macira borithi ati ma terrorism na ndarĩ ũndũ ekĩte ri wake atia mundu urakuire na ndangĩrakuire tondu cana yaregire kũruta wĩra ri wake atia warora maundu maria twikite ri ciana citu iria ibutĩtwo borithi na kuria kungi cia rũrĩrĩ rwitũ ri wacio atia ite iria twatũraga nacio ri tondu twatunyirwo ri wacio atia ndurangũragia atirĩrĩ cia bunge ndurangũragia atirĩrĩ Atonya wa Mbũgua na nikio ndakwĩra bunge aya ri abunge aya no nginya marũmĩrĩre William Ruto nginya irima matiagĩrĩirwo ngari yao ri yagĩrĩirwo kũhingwo na cinĩrĩrwo mũrango cinĩrĩrwo ndũgekĩrwo koji ucinirwo ndu matangiuma tondu riri thirikari ikianjiriria ri andu ni kugayana magayana gaite tiguo tukigairwo giti kia mbeca na niguhete ngano ici kaigi tukigairwo giti kia deputy president giti kia minister wa interior giti kia attorney general giti kia mbeca giti kia migunda giti kia mai no turathi icio ni ite cia minister na giti kia trade kiria kiari na Moses Kuria miano arĩ na kuhindio angari wildlife kana iganda kiota iganda ciari na Moses Kuria that time I think twagirwo gwika stock ni twakingata Gachagua giti kia deputy ni twagicokerio march on march tiguo ni twakingata interior giti kiu ni giacokire acha ni twaingatirwo minister wa mbeca giti kiu ni kiri giacoka ni twaingatirwo attorney general giti kiu ni kiri giacoka abunge aya magikana William Ruto ri mamwiraga makimuriria uhoro toko maigana mwaheirwo ingi almost equivalent tondu cabinet ni nyanya twine nyanya no ndauga atiriri ungingathirwo giti kia mbeca ri wikirwo giti kia gukua nguo ri giki kia miano ri iri iragena gukua nguo iraria gukua nguo ri ungikiuga ati ni wira uraigana na atia ungingathirwo giti kia interior ri wikirwo giti kia mundu wetagwo Kabogoto ngihota nginya kuhingũrĩra WhatsApp na thimũ yake na nĩ minister wa interior ri ndangĩhota ũngĩmũnengera thimũ njerũ mwĩre ta install WhatsApp ndangĩmenya na nĩ minister wa ICT ri na atunya na gĩtĩ kĩa interior ri ĩndũ kuona mũndũ ũcio no gũtukungĩria wara tũke bunge na haha nĩho bunge Mount Kenya itakamarekera ndingĩmarekera ona hanini na gĩtũmi nĩ gĩkĩ itĩ iria twakĩgaĩirwo bunge gĩtĩ kĩa minister no gĩtĩ kĩa chairman wa budget nĩ gĩtĩ gitu tiguo ite nyingi kia Wanjiku wa Muhia ite uguo giki kia budget ri kingeheririo ndinde tone akithuka mauge o umwe wa Mount Kenya ri ni anengerwo no tukunie tu tuikarite hamwe ri tukero tukweheria ndinde twikire atandi mujaruo tukauga ni hega muno hura makahura ruhi giki kia industry tukweheria Gakuya tukire mundu wana guku Western makauga no sawa Wanjiku wa Muhia herio ri nda expectaga atiriri makire kuria ri makikamageria Njoku ri Wanjiku wa Muhia ri chairman wa kamiti tondu mubunge atamucigana rĩrĩa ciagia Kami Njorua ri meukiuga atiri tokirario Nyandarua ri reke gicokio Nyanda tondu riri turakieherie mwe tondu muru ni athi mwena wa Gachagua ithuĩ tukire mwena waku ri ndugitunengere no kiratunywo Wanjiku wa Muhia ikanengerwo muiritu wetagwo Irene Mayaka mugithi na we hau no waigua ni wega ri ukahura ruhi Karungu Athang'ũ arĩ chairman wa kamĩtĩ ya bara nĩguo niĩ ndarĩ chairman wa kamĩtĩ ya mĩgũnda na maĩ tiguo Njũnyũ twarĩ chairman wa kamĩtĩ ya gĩthomo nĩguo Kĩnyua arĩ commissioner wa Parliamentary Service Commission Mũrango arĩ chairman wa kamĩtĩ ya Ngirigaca no tũrathiĩ itĩ ici ciothe rĩ ta rĩu gwitũ nĩ kũrĩ nginya na senator nominated matingĩakĩnjeheririe no nĩ kũrĩ senator nĩ kũrĩ senator nominated matingĩakĩnjeheririe magĩkĩre we atiguo kieherio Karungu gikiro Veronica Maina kieherio Mũrango gikiro Mũndĩgi kieherio Nyũtũ gikiro Gataya tono andũ a gũkũ kieherio Methũ gikiro Kiroche ito tukeragia ũndũ ũmwe no kieherio Karungu gikiheo Mũjaruo wetagwo Eddie Oketch kieherio Methũ gikiheo mũndũ wetagwo Faki wa Mombatha kieherio Nyũtũ kia gĩthomo gikiheo mũtumia wetagwo Montet ito turathie
othe keherio murango gikiheo mundu witagwo Akori. Yani andu acio warigo amarora in fact andu acio reke ngwire magiro macoka no uria mugunda ucokanagiririo giko riria kurenda kuhandwo warikia kurima ugacokanĩria giko ugacokanĩria hamwe ugakimundia mwaki tukunia tu tuothe twagirwo tutikana cukithio bathi ona kamwe bathi yo maingire na William Ruto na ndereba wao barotine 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 nduri tofauti ya guingata Ruto na guthura Faith atina tofauti haria uraingatira Ruto ri no nginya manyitithania na Kimani wa Icũng'wa haria uraingatira Ruto no nginya manyitithania na Wanjiku na matwarane nginya ndagika ya mwisho matiagirwo kurekania. Those are conjoined twins no nginya matwarane riu bathi yo yao turenda Ruto na ithiĩ tiwe ndereba na mundu uyu ungi soprano niwe Ikanga maingirie riu andu tukunia tutu othe twao maingire bathi yo maingira ri irutwo gacuhi icinirirwo wega tumemunye break osugoi ni ku magaitererwo aya keturikie ni mukunyitana within opposition todo na by the way ngoretwo ngĩigua atĩ DCP akorwo ti mũtongoria wa kĩama kĩanyu mũratindĩka Kalonzo. Is it ni hakwa ri mandate yakwa ta secretary general wa kĩama ri preoccupation yakwa na wĩra wakwa ri maũndũ matatu maũndũ maigana kwaria na gusupport kĩama gitu kĩa DCP ta gũtarĩ kĩama kĩngĩ gĩ bũrũri wa Kenya fair gutindika ona ko kihota kuheo ite ciothe iria ci Kenya. Sure. Wira wakwa ni gutindika ite citu tugie maximum number of seats. Okay. And the way to get maximum number of seats ni gutigirira ati nie de secretary general wa kiama ni twekira mikakati iria yothe ingihotekeka ya gutigira ni twagĩa na free and fair nomination. Okay. A free and fair nomination. Na ni onire we did it in Okalau. Opinion poll cionanagia kama we mbere. No tukimwira gutiri there is nothing like opinion poll. Wavingo ni mundu ona ni ndi seneta Nyandara mundu okenda kuvinga kiama gite kia DCP agoko hau irebe-inĩ na tucemanie. Okay. There are no sacred cows in DCP whatsoever. Ithuothe tugathii irebe-inĩ tondu aikon tuiguithanĩtie ati mundu ũrĩa gũthurwo na kiama kia DCP no gũtuĩka mũmbunge then ithuĩ no tukorwo rũrenda unfair aikon no tũgĩtuĩre raia itua. So preoccupation yakwa nĩyo number 1. Preoccupation yakwa number 2 in terms of priority ni gutiga William Ruto ni ehera giti. Okay. In terms of priority wira wakwa namba 2 and I can sacrifice anything guthi kindu itangiheana nginya giti kiria jikarire taru kugituika ati we gatonye nigetha ututeithie kuigata Ruto urenda giti kia seneta wa Nyandarua no gutigire aiko uge waku no ututeithie kuigata mundu na biu twarora tukona we ndungiguithika no nginya wikarire gitiri na kiria kironeka kihuthu kunengerwo ni kia seneta wa Nyandarua ingigutigira rucini. Okay. Tondu mwina president muru na bunge njega bũrũri ũcio no ũkũgũa no mwina bunge njũru na president mwega bũrũri nĩ ũkũrũgama. Okay. Bũrũri ũyũ ndũrĩ ikinya ona rĩmwe ũngĩthiĩ rĩmwe ũguo William Ruto president William Ruto angĩongererwo na thikũ ithano president no kwenja arenja irima na ndangĩtiga akorire thirĩ wa bũrũri wĩ trilioni 8 rĩu wĩ trilioni 14. Okay. Thirĩ wa bũrũri ũrĩa wakombetwo mĩaka kuma 1963 ginya 2022 ni about 9 trillion riu ni trilioni 14 akombete hakuhi miaka yake ena akombete mbeca hakuhi iria ciakombetwo ni ma president maria mangi mothe mokite mbere yake akombete makiria miaka 15 ya Kenyatta miaka 24 ya Moi miaka 10 ya Kibaki miaka 10 ya Uhuru makiria ma miaka 60 akombete mbeca nyingi ukire iria andu acio makombete uguo tungimuongerera thiku angiikia bũrũri ũyũ irima litakaumwo kuma riria we waciarirwo nduri wona bũrũri ũrathwo ni goons. It's the first time we are seeing that ati goon ni guka ha barabara ha banga-inĩ ikahinga bara borithi mita 200 ya banga-inĩ borithi ya Muthaiga mita ta 300 makahinga bara ithaa igima na guti kundu mangitwarwo goon igathie All Saints Cathedral kanitha igathie igakora andu kanitha ikamahurira kuo goon igathie witima na ni goon yoikaine ritwa tugatwara maritwa riri na riri na riri na riri na riri ikahura mundu wa state ya immediate former deputy president ikamuhura kanitha nginya igacina ngari yake. Kiu ni kiundu tari wona ona tiga deputy president ona mubunge former turi wona akihurwo ni goon. Ati haria William Ruto ikitie bũrũri uyu ati gathurano kanini taka by election na tiyo ya mbere tondu na itafa yo ri guti mundu akuire
no gathurano kanini ta by election andu ari memoshari atumia kunyitokia hinya atumia kugurwo bara angerekererio William Ruto ongerere thiko president bururi no athira. So therefore ni my preoccupation number 2 okay ni gutigirira na ni gwikira hinya wakwa wothe na nikuona I put my own life muoyo wakwa I put it on the line tondu ni undu wa ruriri rwitu gutigiro itangiheana gatonyo. There is nothing absolutely nothing tondu ndi mururiri na ni ndiarutirwo toro ni mundu ati ngarugama gite ni nderehire na kurugama gite ni kuga atiriri ni utetagire andu anyu ndugira ko mucinde mundu tiwe wiruta mucinde taru ongenda gite ithiru wa gikuyu ongenda gite gia gikuyu ri ni andu magukugira mucinde kana ni ugitwara ungitwara ri ucoka wamberia guthi kuya mbeca cia Ruto ati wendagia andu akuri ithuwe ndukire mundu murume ni ruriri tondu we nwe werehe na wira-ini uyu ri ene by the way no utuike mubunge ri wira-ini uyu no ukue kwana kuo no uhare tondu ni kuharagwo no wohwo tondu ni gwikaga watea no uhurwo ni nguni so maundu macio mothe ni umoi na icio we ni uwe ugithi gutuika mubunge wa Gikuyu ri ningi wamberia kuga iheni ndio ni gukuhuranwo ri ugikoe mundu muru so preoccupation number 2 ni gwika atia ni oiga ni agutirika William Ruto ya muico ri as a party we have a presidential candidate okay presidential candidate witu ta Rigathi wa Gachagua and all of us right behind him. Leo ni ndina bagire yake de secretary general ri abunge akwa riothe twina uri na supporters ake milioni 5 ri ithuĩ wĩra witũ nĩ gũtindĩka mũndũ witũ gũtindĩka mũndũ witũ we wĩ mũndũrũme thiĩ metha ya kĩbũrũri ũmere niĩ ndĩna kura milioni 5 na ũmere atĩrĩrĩ harĩ kura ici ciakwa milioni 5 ri tũrarĩ na by election na nĩ ndĩra approve ire atĩ wa mbere ona to nginya nyume muci ngeke campaign ndina arume mena hinya wa gũtindĩka campaign ino na ndĩtoro kai tũtiratindĩkire atarĩ ho na number 3 kura ciakwa niĩ mwahe itikaiywo. Okay. Actually ndĩro tũrĩkie mathaa nĩ mathira no na nĩ ngwenda kũria mũngiuga atĩ nĩ mwendete bũrũri hĩndĩ ĩrĩa mũrera aigithia matikaigithie bũrũri hĩndĩ ĩrĩa mũrera ageni matigoke bũrũri-inĩ ũyũ o hĩndĩ ĩrĩa tũrategemea maũndũ ma wĩigithia na maũndũ ma mũgeni rĩ angĩũka one ũru rĩ bũrũri nĩ gũthũka ũngĩthũka gũkĩra ũrĩa ũhana kana nĩ kwagĩra ũngĩagĩra. Ndũĩ as it is maũndũ tũrenda maikare status quo. Status quo nĩ atĩ mũndũ ũtoĩ kaũndũ koru ga Kenya rĩ atikambe kũmenyeka tukirĩrie mwaka ũmwe ndĩ no mwaka ũmwe tu in fact nĩkĩo tũraugire ya andũ maruta wĩra thĩinĩ wa sector ici cia ũgendi no ndũĩ harĩ arĩa mekuo turauga arĩa mekuo rĩ mathi na mbere o uguo as it is now angĩ matigoke no mũndũ ũroka atĩ mũgeni kũigithia rĩ oka ona ũru rĩ egũkua rĩtwa rĩũru rĩa Kenya na matuko marĩa magoka harĩa kabere rĩ tũgakorwo twĩ handũ horu mũno na tondũ hatigĩtie anini rĩ ndũĩ no mwaka ũmwe in fact nĩkĩo tũrera andũ aitũ rĩ rĩu harĩa twakinya ona tũtigũthi maandamano rĩngĩ harĩa twakinya tũtigũthi maandamano rĩngĩ tondũ twathi maandamano rĩ mũrũkomena gatũma mĩkora ikoraga andũ aitũ mũrũkomena gatũma mĩkora igoka ĩgathũkia nduka citũ maandamano maitũ mothe nĩ harĩa irebe-inĩ na nĩ maũndũ macio merĩ ndauga gũikia na kũgitĩra. Reke tũkinyie hau mwecimu thengio nĩ wega mũno nĩ ndacokia ngatho na agĩkorwo nĩ gwĩcoka Nyandarua ũgĩtũgeithanĩrie kũu nĩ ngũcoka Nyandarua nĩtũgeithanie. Thengio tũkinyie hau thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ thengio nĩ ũndũ wa SMS tũgĩkwendithĩrie mũthenya mwega asante sana. Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters.